thengio riu reke tuingire mwena uyu ungi na haha tugukorwo tukigeria gucokia ciuria nyingi iria tukoretwo tukiamukira kuma kuri athikiriria aitu umuthi ni ngwenda tuikare ciuria-ini muno tondu ciuria ni twamukirite nyingi koguo tungihota gucicokia no tuguthie na mbere na gucicokia kuri andu maroria ciuria kumana na ndeto twaritie uhoro wayo uhoro wa irumi kuri andu makiukire mena ciuria ringi mundu ndatwirio ikiundu kiu no acoka acuthiriria maundu akamenya riu ni ndamenya kaundu gaka gukorwo gaikarite wega niki na no kaundu kega gukorwo mundu ati he kaundu ka ataukwo kuri andu maroria ciuria ciegie tutianga Kenya bajuge tutianga ciuria ciegie uthoni icio na ni nyingi muno ni haria tuonaga tungitura tucokagia tugutura uthoni-ini no ngeciria ni tondu uthoni ni undu wikagwo every now and then ndu irua ni tukiugaga ni rimwe Dithemba tarura matirega kuria irua gutire mundu ungi uria irua tiga ukorwo hena undu special muno ri undu special utuike he na irua rirekwo ta umuthi very special very special ni ona ingithomera ndagitari ndingithomera kurwithia ni uri utaga ni ukuhara ugatoka Dithemba kana ero ai mwe mwaka kana ona ene tobe tugeithio ni Wachira wa Kiboi utwire kuma kwirigana ri niguo ukihana atia ni ndi muhoro na thayo wa Ngai ningenete njikarĩtio nĩwe kuma twatigana na nginyagia muthenya wa muthi na guthi na mbere no tugwithi tuti twatigana ithuĩ tũrĩ hakwa hala mwathani witũ ũrĩa rĩwe Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wachira wa Kiboi nĩ mũgathigia wa mbere ya cai karĩa maina gwitũ nĩ nyĩrĩte tũgatũra karĩa kanini mũno getagwo Mũkarara kũu nĩkuo ndaumire ngĩciarĩrwo nĩkuo njukiugaga nĩkuo kĩambĩrĩria gĩakwa na thigira wakwa rĩ gũgĩũka ngĩũka Rũirũ nĩkuo ndungataga rũrĩrĩ na njĩra ya ũndũire witũ na gukirio kwega nakuo ngiuma kuo ona ngoka ngĩhũgaga ndigagĩkore mahiga me bara haria na ndakora nĩ meherie ndino na rĩmwe ĩrĩa nĩ ndona nĩ kwatinda mbĩtĩka mũno kũu haria na ndĩiguĩte twamemio atĩ na bypass no magũka nĩguo maraiga thiĩ kalo magũgĩũka ngũka ngĩrora ndikamakore na twaragia na kata hĩndĩ yahingĩrĩirio kata njĩra kĩinũka agukala helo muthenya ukaramba kora inde me au rurari ngorora no kata agiteitha kahingura gicicio njira ndahingura gicicio makimenya ngirwo ureke akauge kaito kya kauge ati wa ito kania guthie kuga ni guthie gutangatha akingurwo ala tikela uru githune nyinge no githite no wajo wakagonda muno kuma kuria naruma orgalo ndetagwo Kalisheni no kagithire mutimia etagwo nyina Paulo nyina Paulo no akoria gwitu na nä arugagira andu ndubia na macani ma gathuthi ti factory na we nä å manyuä we ndä manyuä magathuthi arä a gathuthi ndananyua kä ndå kä ao na å nyina Paulo njä ra atä rä u mwä rä tiga manyua mwä rä å kenyue gå kå gwitå ngamwä ra nä agå ka gatå ra kanini ka Mũkarara mwangi wa kanyina wa Njirũ Mwerũ marä kå ndå mana ihå thiaga Itobi icio ciothe nä nginyu na nä njå nä må kuona na må thuri må rata wakwa wä tagwo harä Tropical Terminal 1 Terminal 1 Gĩcũki wa Terminal 1 nä korwo nderwo ngeithie gĩthĩnji Tropical nĩ mũndũ wĩtagwo Karis Papa nĩ karamatũkagia nĩkĩo ndatukana no mũrata witũ Tropical rĩu nĩ ngũithĩra ho na thiagĩra ho ngamba ngare ngũkũ ya Wakiki rĩu ngiuma ndĩthio kwa Wakiki kũrĩa Terminal 1 mageithie mũno ngũmageithia haya na ngũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ gũkaga tene na ngagĩkena nĩ ũguo nĩguo ngwĩra mwenjerere ngwĩciria thaa 11 na nuthu tumanae gũkũ nja kwĩna mairia ndĩ wangeithĩtie haha ngĩũra mũno ndigĩtwo nĩ ũcio wamenyera nduma-inĩ niĩ ndokaga tene tondũ rĩrĩ nĩ ndahũragwo nĩ mwarimũ mũno nĩ gũcererwo rĩu naniĩ ngĩthiĩ vice versa rĩu ndauma ndatiga gũthoma rĩ ngĩthiĩ mwena ũngĩ ngĩambĩrĩria gũthiĩ ningĩ ndũrĩte barabara ndathiaga no tukũ ta hiti ndiatũraga na gũkũ bara njĩ gũkũ ya Mombatha ndiathiaga no tukũ rĩu nyonaga ta kanyau nĩ wega
muno thengio niwe ucio niguo witagwo wetutiri no riu ningi Nairobi ni gwikoragwo na maundu macio ma jamu he mundu turari tukorwo nake mitambo-ini aracererwo ro haha museum tabarire rathira ario jamu-ini ati no ndiroka anyway he ciuria tuoritio na he kiuria kimwe tutiriirie o materia ma hinga mana na ngaigua mundu ucio tuti mutwarithitie wega tondu kiuria gikiuritie hena gitumi na nikio ndenda twambiririe nakio na turitie mundu angiitira muteini ri guthiaga atia na oyo momocururia ri ngwiciria ni wahutitie angiitira nyumba-ini uria guthiaga no ucokere uhutithanitie maundu mau mothe ni tongire mundu angiitira nyumba ri wambe umenya ndukamurutia o hau ona kamukanda ndukautia kamukanda kau ati ni kamukanda ni eita ati turutia au tukinye au twagire kumenya ni undu ungi umutindikite kuma haraya nigetha ukionyitane nake nigetha umwagithie kwenda gutura ni thakame ngi yake agucio ningi uguo niguo kuri ini iria yaguciririo ningi yaigua bata wayo ni gukua kindu kio gatume eitire nyumba tukiuga eitire nyumba iria twina cio thaicire ni cia mahiga nyumba iria twina cio ingĩ ni cia mbao ona ingĩ ire na kĩa o kĩu na noyo yakĩtwo o kĩo na nĩkĩo gĩaitĩrwo ndũngĩgĩthama no tene mũgĩkũyũ nyumba ĩngĩitĩirwo kana ĩkuĩre mũndũ mũgĩkũyũ nĩ gũthamaga hau na nyumba ĩyo ĩgĩkĩrwo mĩigua ya mĩthuthi mũrango-inĩ nĩgetha ndĩkae gũtuĩka nĩ kũingĩrwo rĩngĩ nĩ mũndũ ĩgatigwo ĩkagwa na koguo nĩkuo gwĩtagwo gũkũmbũbana nake mũgĩkũyũ kumbanagia na hau ageka igongona rĩake ria kuga ni thaitha wa Kirinyaga thakame kinya mwico haria uguo ni kuga mucio no athahurwo na tirisho no athahurwo cio no anyumba na aria magiitire tondu mari okuo bamenye hena kaundu ga gwika thakame turaga itagie ngi thakame yo yaitĩirwo nyumba na gutiro rugwetirwo ituraga itagie ngi ona kone miaka igana gathira no ukona na kungikagĩa mundu gakinya mucio cio athenje mburi kana arute igongona ri niagatarĩrio niagateithio muno ni Ngai na niakamenya tani nĩ thĩnjaga mbũri ũguo na Ngai nĩahotaga kũndeithia ũguo kana maithe maitũ nĩ mandeithĩtie ũguo niĩ kũndũ gwĩitĩire mũndũ ingĩthĩnja mbũri ũguo kana kũndũ kũragĩtwo mũndũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ gũkũ kũrĩ mũndũ wĩitĩire kũndũ gũkũ kana nĩ gwĩitĩire thakame nĩ kũrĩ na thakame yũragĩtwo nĩ kũrika ta thikũ ta ithatũ thiru harĩ handũ ndĩrarĩ kumenya naki nĩ nguona maitho makwa mahingũka gũkĩra ũguo twathĩnja ũguo na mũrithia atĩ gũkũ kũrĩ mũndũ ũrĩ weita ndĩauga cia iyo gũkũ kũrĩ mũndũ ũrĩ weita makiuga ca ngĩthĩnja mbũri yake gũkũ mũnene kuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ weita makiuga no kũringwo aringĩtwo na rũkũ agikate aringo na rũkũ agĩkua koguo tũkwaga kuga tondũ nĩ gweita kĩmera no mbũri ikiugire kaĩ ndĩrakũringĩrĩria reke katare mbũri yugire koguo ũrĩa ũgathiĩ kũrĩa akamenya kũrĩa thakame ĩrarĩrĩrio na igongona rĩu no nginya rĩkunĩkwo nĩgetha rĩeherie rĩrĩa haya wakĩona ũguo hakĩrĩ makinya marĩa magũgĩkinywo tume hau actually mũndũ ũcio ũratũria kĩũria gĩkĩ nĩ message anyandĩkĩra oiga kwao kwĩitĩte andũ atatũ no othe nĩ arĩa matuĩtwo rĩtwa rĩmwe koguo ndũĩ nĩ gũkorwo ta rĩu mũthuri wa mũciĩ ũcio nĩ akĩrĩ na ciana nĩguo ciana icio nĩ ciothe nĩ imũtuĩte aya othe matuĩtwo atatũ rĩ o arĩa matuĩtwo mũndũ ũmwe rĩ ũcio akeita rĩake ũcio ũngĩ akeita hĩndĩ ĩngĩ ũguo rĩu tareke ngĩrikari hau tondũ nĩongerera ũndũ ũngĩ thakame mũndũ nĩ ndakorwo ndauga mũndũ ũmwe angĩita kana oragwo thakame ĩyo ĩtũraga ĩgucagia andũ na rĩu no igua karaini kau mũndũ ũcio wagera ngero ĩyo oraga na kwa mũhiano rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩ rĩtwa rĩu rĩake ona kwarĩ na mĩaka ĩigana no rĩiguaga no rĩrĩ kwamba gũkirĩrwo ĩndĩ ti kwambĩrĩria atĩ tondũ nĩ oraganire iyo kana nĩ oragirwo iyo atĩ rĩambĩrĩria mbara hau nĩ rĩkwamba gũkirĩrwo hanini rĩona kana nĩ rĩgũthondeka rĩaga gũthondeka rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩatua gũkĩra rĩu rĩticokaga ribathi rĩticenjagia ngia rĩthiaga ithiĩte na mbere ũyũ ageita ũyũ akoragwo ũyũ ageita ũyũ akoragwo na rĩa mũico rĩ makambia gũkua maikaire thĩ rĩu tiga gũkua atĩ na gũitwo kana kũragwo tondũ nĩ mwambia kũheo karavathi ka muone ihĩtia rĩrĩ mũrĩthondeke rĩ rĩu ũrĩkoraga ũcio atiranirie agĩkua ũcio athire o rĩrĩ ndokĩrire rĩu nĩ mwanjia karũgano karĩa tondũ nĩ mwanjia gwĩkĩrwo cabi cia maguta narua kwanja mũkũnyua ma super mahĩu mũno nĩgetha mũhĩe na ihenya ũndũ ũyũ ũhĩange wehere na warĩka nginya inyuĩ mũciarĩte na nja mũgagĩ
nĩ mwahiranire ihu na nja nyũmba ĩno yanyu yarĩka ĩkanjia gũtũma acio mahiranire nja na kũrĩa nja makanjia kũgĩrwo kũrĩa marĩ koguo nĩ kaũndũ ga gũthiũrũrũka andũ othe na kamatindĩke mũno rĩtwa rĩu kwanja rĩtigatiganwo narĩo rĩtathondekerwo rĩtwa rĩu na mũngĩrora ũguo muone rĩtwa na ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akiuga mũngĩkarora rĩtwa muone rĩtwa rĩrĩcokera na thĩna ũmwe mũno rĩ na rĩrĩmenya ũrĩa rĩgwĩkwo tondũ rĩahota gũgathĩnia nyũmba ĩno yothe nĩ tuauga mũndũ weitĩra mũtĩ igũrũ mũndũ gwĩcuria mũtĩ-inĩ rĩ wathiaga atĩa tugaga mũtĩ ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo ũtarĩ hau ta rĩu nĩndĩracemanĩtie na mũndũ ũngĩ akoya mũkanda mũtumia akoya mũkanda agathiĩ akaũikia hau thĩ agatica andũ mũno ndĩrenda kwĩita akaiga thĩ aiga thĩ rĩ agagĩthaithwo ndũkeite thutha wa mĩaka ĩigana ũna rĩ agaciara mwana ena mwana nake akagimara agacoka oho rĩu ageita biũ tiga ũyũ gũticĩte mũtĩ o ũrĩa ageita biũ rĩu nĩ mwana weita rĩu nĩ mwana weita o harĩa nyina aticĩire aigaga nĩ kwĩitĩra ĩyo nĩ njĩra ya gũkwĩra atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ kwĩna ũndũ ũngĩ ũyũ kũnyitĩte nyina wacoka wahorera rĩu marũri nĩ ta mbũri ĩkwendaga gũthĩnjwo yora he ũndũ ĩrakwĩra ũngĩ ĩtokũra tu harĩ ũndũ ĩrakwĩra ũngĩ atĩ harĩ kathĩna ke haha mbũri ĩno mũndũ ũyũ weitĩra mũtĩ-inĩ rĩ mũtĩ naguo ndwagĩrĩire kũrekwo tũre wagĩrĩire kwenjanio tigũtemwo atĩ na paco hau atĩ mwethage ihũthia atĩ moke mateme na wanyago marenge mũtĩ nĩ mũtĩ ũcio ũkonywo kwenjerwo nĩgetha nginya mĩri yaguo ndĩkanoneke handũ nĩgetha gũtikanaume rũciaro rũngĩ rwĩna thakame ĩrĩa na mũtĩ ũcio warĩkia kwenjerwo rĩ ũtinangio harĩa ũcokanĩrĩrio either ũgwatio kana ũtigwo buthe maũndũ macio me no mũngĩrwo nĩ gũikara mũno rĩ tikaba kũmundia no ti mũcine makara aca nĩ ũkamũrũgĩrĩra ritho rĩũre mwaki ũyũ andũ no mũgete reke tũcine mandũ kaingĩ nĩ mĩkindũri ana ti mĩkindũri nĩ mĩkondobia mũngĩendia aca tũtogũtransfer thĩ na mũgĩtransfer thĩ mũgĩtransfer thĩ na handũ hangĩ na andũ aya no aitũ ĩra gĩkũyũ ngwĩra nĩ kĩenda-inĩ gĩtiendete ona ũcio ũngĩ akĩona thĩna to kiugaga gĩkũyũ gĩothe nĩ kĩmwe rĩu kuo mũtĩ agĩrĩirwo ũkĩendia tondũ mwatwara thĩ na hau hangĩ mũtĩ ũcio wagĩrĩirwo gũcinwo ũtuĩke mũhu na ũrĩre ũguo nĩgetha ũthire na tũtikanarie no menye gĩkũyũ kiugaga mũhu nĩyo product ya kĩndũ ya mũico nĩkĩo kĩndũ gĩathira kĩendaga gĩtuĩke mũhu na nĩkĩo ũkũririkanwo na kũgĩatuĩkire he mũndũ waku atarĩ mwana nĩ arakaragia andũ na agakĩhakwo mũhu nĩ kwahakanagwo ĩni mũndũrũme kana tondũ we nĩ waga rũciaro na nĩ watuĩka mũrahuho rĩu we nĩ ũgũgĩtherũka mũhuo product ya mũico ũgakĩhakwo na gũkũ thutha ũgatuĩka ndaigua no ndecege nĩ maziga wambe mana gũkũ bypass nĩ ũkahakwo tondũ rĩu we nĩ ũkĩhanire ũguo nĩgetha ũikare ũguo atĩ we watwĩra atĩ ndũrĩ kĩndũ watiga ona we ũrĩ o mũrahuho tondũ we ona huho ciaku cia mũthemba o wothe gũtirĩ rũhuho nginya rũngĩendwo tũhutanie nginya rũhuho rwaku any kind of rũtikaume harĩ we tũkore nĩkĩo ũranyitithania na mũhu ũrĩa tondũ we wanina rũrĩrĩ watũkuhĩrĩria thabarĩ itũ gũtirĩ ũndũ watũtiga ndũratũteithia ũndũ gũkorwo ndagĩka nini watũrĩa mũtwe wacoka wehera koguo mũtĩ ũcio weherio rĩu rĩ na gũcoke gwĩkwo igongona rĩa gũtheria handũ harĩkũ na to hau gũtheria kũu guothe mũgũnda ũcio wothe wĩna thakame rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ we nawe umire igũrũ gũcurũria mũndũ ũrĩa rĩ ona nĩ ũgaire mbarĩ ĩrĩa nginya onawe ũthire atĩ reke hanje nĩ niĩ ũyũ nĩwe mũthũ nĩ akũhota kwamba harĩa arenge mũkanda ũrĩa onake abatiĩ gũtaranĩrio ona ngurubu ĩyo kamũkanda kana nako kauma na mũndũ ũyũ rĩ gatigatigwo ona kau ona kangĩkorwo kauma karĩkũ nako gacokanĩrĩrio kahĩe ũhoro ũcio thire tigagacokie nyũmba ndĩ mwanda kuga tau nĩ mũkanda wakwa wa mbũri ũrĩa ndĩragũrĩte noguo ahũthĩra ta weherie ũthiĩ ũige nyũmba nĩ ndĩohaga mbũri naguo abana ũcio naguo no aingĩra haro-inĩ ĩno mũkanda ũcio andũ aingĩ macoketie mĩkanda ĩyo nyũmba atĩ nĩ woirwo nĩona ndaugire gatigũ tindaga gĩcinwo nĩ kega aca kau nako kagĩrĩire gũthira ũguo ũhoro ũcio wathira gathiranĩre naguo ũndũ ũcio nake atherio ũcio uma harĩa hĩndĩ ĩrĩa gũgũtharanagio harĩa gũgĩthahũrwo harĩa onake mũndũ ũcio wanyu agwetanio na igongona rĩu nĩgetha ndakakĩandĩkĩrwo wĩra ũcio atĩ nĩguo wĩra ũrĩa arĩkĩruta
haya kiuria kiu kingine kiau ndugaka twarĩtie ũhoro wa irumi cia tĩri na indo icio ciothe ũyũ aroiga ariũ a nyina manyitanire ithe nĩ arĩ na atumia erĩ no ithe rĩ mũtumia ũyũ mũnini rĩ agĩũkĩte o thutha-inĩ koguo na twana twake no tũnini harĩ na ngapu nene ti atĩ ũrĩa mũthuri ahikagia atumia erĩ makuhanĩrĩirie harĩ na ngapu nene koguo twana twake no tũnini ithe agĩũka gũkua nĩoigĩte gwĩcia nĩonete dalili akoiga mũtikanaingate rĩu mũtumia ũcio mũnini no ithe ahurũka rĩ aya magĩgĩtũra moigaga mũtumia no makamũingata haha hena ciũria igĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe nĩ ndĩreyugĩra ithe angĩkua maingate mũtumia ũyũ kũngĩthiĩ atĩa no aya ũrĩa mekire rĩ mũtumia onake nĩ makĩmwetereire agĩkua no akua magĩtinangia mũgũnda rĩ mbere matiagaire ciana ciake igĩrĩ magĩcitunya no na harĩa athikirwo rĩ magĩthikũria mahĩndĩ makiuga gathikwo kaburi reke ngwĩre acio matihende matakona mũtumia ũcio na maitho mao iroto-inĩ ciao na mwĩcirĩrie-inĩ wao marĩthiaga ũguo ona marũgama nduma-inĩ makamuona we ũrĩa wonaga nduma o matikamĩona nduma marĩonaga mbica ĩrĩa atĩ ndiũĩ kana ũndũ ũrakũhahũra ũikaraga ũkĩwonaga aya rĩu magũthingatwo mũno maũtũra monete mbica ya mũtumia ũcio na matihĩndĩ kamauma kĩongo kĩao nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa mekire atĩ oiga mũthuri nĩ auga matikekũingata mũtumia ũyũ nĩ makĩmũmena ndũĩ no maramũkũmakũma ona kũmuonia ndarĩ bata nĩ agĩcoka akĩhurũka mũtuka ũcio ndauma wao uma nyina ndauma mũka wao auma nyina wao mũnini na gĩkũyũ gĩtibataraga Ngai ndabataraga kũigua kiugo kĩu tugaga atĩ baba mũnyinyi maitũ mũnyinyi aca oĩ nĩ maitũ we ugaga mũnyinyi nĩgetha ũmenye kĩoraria cia maitũ ũrĩkũ ithuĩ tũĩ nĩ maitũ no we ũrauga na rũthiomi rwa mũnyinyi na mũkũrũ nĩgetha ũmenye andũ a maigue nĩ ũrĩkũ ũragweta rĩu tondũ nĩ aingatwo njina ũyũ rĩ na ithe nĩ akũgĩte ta kaingatwo rĩ mũthuri ũcio no nginya okĩre ambĩrĩrie kwarĩrĩria mũtumia ũcio na nĩ akũmokerera na hinya mũingĩ mũno mũgũnda ũyũ nĩ macoka moya mahĩndĩ mao rĩu hau hena andũ aingĩ korwo mamũingate muoyo acio twambĩrĩrie haha mamũingatĩte muoyo mamũingata muoyo nĩ agũthiĩ no naguo ũyũ magwethaga matigwo makĩrĩa irio ici magũtigagwo makĩrĩra mũgũnda ũyũ rĩ matikarĩra na marĩra gĩtiribũ kĩa mbere rĩ ngurubu ya kerĩ ĩrĩa ĩgaciarwo tondũ nĩyo ĩgaciarwo nĩ andũ aya rĩ nĩyo ĩkona thĩna ũrĩa mũnene nginya nĩ makeyũria hihi nĩ mĩgũnda yarehe thĩna tondũ nĩ makonio rũri Rwanda gũkora monetio nda ũcio arĩirwo nĩ nda ũcio arwarire nda ũcio Ngai nĩ rĩekire kĩndũ gĩothe gĩkunĩkĩre nĩ nda ĩno angocio nayo higo ĩgĩka atĩa kĩndũ gĩothe gĩkunĩkĩre angocio ĩrirwo rwario ngoro ĩka atĩa nĩ kamũgũnda karĩa kanjia indo iria ciothe irĩagwo cingĩragio na nda acio nĩo ũrĩigua rũgano Rwanda kĩndũ gĩothe kĩhingĩre kuma-inĩ na gwĩkũrũkana kũu nĩ tondũ nĩo meka maũndũ marĩa nĩgetha marĩe rĩu marĩrĩaga na matihũne nĩ ũndũ wa kamũgũnda karĩa marĩrĩaga nginya mũndũ agĩtigĩra kũrĩa tondũ karariact na nda ciao ti ũru kũrĩ andũ angĩ mokage nĩ moka marĩirio kũu kwanjitira mathũkĩra no inyuĩ mũkarigwo nginya na kagũnda kau kũra mũndũ atoma mũingata muoyo thaa ici no ĩhũre gĩthũri tondũ ĩna mbeca na hihi nĩ ũrakĩona ũrĩ energetic mwĩrĩ waku wĩna energy no kĩrĩa watiga nĩkĩo kĩũru ũmenye gĩkarĩhio kĩrĩhio ciana ciaku rĩu nĩ matinda kĩmũingata no mamũnyaraire akua thikũ rĩ atĩ nĩgetha mahote kwendia mũgũnda mamoya mahĩndĩ macokanĩrĩria matwara na gũkũ kũrĩa gũthikagwo andũ arĩa angĩ gwa kanjũ mamweheria gũkũ arĩ kaũndũ njuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kũmĩana kũheta nguo wĩra ũcio nĩ ũmwe kũmĩana kũheta nguo wĩra ũyũ nĩ ũmwe atĩrĩrĩ ndũĩ nĩ kanyoni gakorirwo gakĩũrio nĩ mũthũngũ atĩrĩrĩ nĩ kĩhandũ harĩa ndĩrona ta harĩ kĩndũ gĩaku waiga harĩa kanyoni gakiuga ĩhĩtinie na nĩkĩ ndona ta wauma ho gakiuga niĩ ndirĩ ũndũ ngwĩkaga no kũmemia ngomemagia wamemia inyamũ rĩu gũkũ na nĩ ũrona me harĩa ithe ti maku koguo mũgĩkũyũ agĩkwo akiuga atĩrĩrĩ
karugano kau gakamurehera gakauga gutire kumia na koheta nguo na waya uhoro wa kuoya so gikohetete nguo mugunda wene ni wa ndukiuga na mari haria ndukiuga ndukumiaga acha makiriho haria turakiona ona maraikia ndogoro riu ndi baratogala na we ati ni no nguo ngutite wikage ati aha na no ri andu katari we ugituonio chogiri ni we tukamba kwaria cia kwamba gutwira ni ati ndungigitwira ati nduna nyarara maitu uyu ati arimu yo ni twarekire ikare no akwa tuoya mahindi twathie gute twara kuria ri na ti mugunda wake atauma ri muoya mwathie gute koguo mugunda no mwaigata maitu tori mwamweheria guku na mwendia na mwagayana ithi tiguo ati mendia na magayana gutiri uguo ndoigana uguo ungi mugunda uyu ni maigata maitu o rio kugiritio kweherio mugunda uyu na ni guthoma tuguthoma na andu aya tuguthoma na tondu undu no kuhinga ungi wa githina tareke nguoni ga undu ne daliria hindi yo ngiuga munyaka uri ugarukaga ngiuga mago ne magariuraga makahana undu ungi no wone mundu abio ne kaundu to nginya bio ati ni uguo ndoiga no abio ni uyu ni athinika ni agawira na gutire kindu araiga muhuko ucio agathie uguo agakua uyu nake ni athinika mbeca iria endirie mugunda thina na cia gitunyiro na guku agicoka kirorio ya Mombatha tuigua thire marindi nake agathie uguo ukaigua uri ungi nake wacokire guciarwo tuigua nake agekire ate nake ni ohirwo uri angi no igora manjia kunyagio kaundu kari ri matakire meuria ni kimekite ri no menya riu ola mathondeka ri matiguthodekera riu no mathondekire ciana ciao no guthondekeiru ciana ciao tondu aya magithira ni magwicoka ona tungirara tukiuga acio mathire makua na meka atere matiricoka ketugika maguthondekerwo ciana ciao no ucio mugunda no guturwo mahete thina muno indo imwe ri mugunda ni maitu na mugunda marathaka naguo ri maitu no yo tuheaga irio tukahuna riu na inyu mukuheo iria mutakuna tondu wa kunyarara mugambo wa muthuri ucio haya reke tutithie hanini no he mundu wina kiuria gitwaritio last time kana mundu no agure mugunda wina kavuri niguo kugura wathie kugura mugunda no ni werwo aha ri ni tugukwehereria gaka oguo tukuherio gaka tukudengere mugunda eno dio kanja no tonte wato cokeria actually dio niki ciroka muno uyu nake aroiga ati brother ya aharaganirie ka Afrika aciari kwa jeri agiaka iguru to mugunda no wakundera akiona kavuri gaka riu haha riu no mugunda turate riu akite iguru ni mena hau rungu riu akite hau ni gutucokeria kiu na na turio hau ri he mundu rori atiriri oimite okurekega njo mwena wa Nyeri muthoni wa no na he mahitia guthikanyi na wa mutumia wakwa mugunda-ini wakwa niguo haya tugucokia ciuria icio ciothe umuthi tugire twenda gugucokeria ciuria no ndiona ciuria cia ugurani no tugukorwo hau baadaye no Premier Credit no irathi na mbere na gwikira hinya na kuhura njeki wewe muhuri wa biashara andu angi maranengererio ngombo ni civil servants aruti wira agi thirikari aria mandikitwo ni thirikari nene kana thirikari ya county pensioners ona andu aria mena ngari ni maranengererio ngombo cia biashara mena check of loans mena logbook loans na maundu mangi maingi makiria ma gukuherwo ni Premier Credit ni manyitite itemi nene hari gucokia guoko muingi-ini maundu maria metagwo ma CSR kwitukira mubango wa CSR initiative ni manyitirire thukuru nyingi muno maundu ma renovations ya mathukuru gwaka mathibitari haria hena mathibitari ringi haria arwaru magietagirira nigetha makirigitwo iria citagwo waiting sheds kuheana matangi ma mai magacangira na makanyitirira maundu-ini megi clean energy solutions na oho magaikorwo mihari-ini wa mbere maundu-ini megi uhandi wa miti ni undu wa kumenyera maria maturigiceirie na tana ria Premier Credit ne togukuria biashara ni gukunyitirira na gucangira ukuria wa matura aya matirenda tu kunyitirira ati wewe muhuri wa biashara no undu wa gukunyitirira marenda kunyitirira o muhuri wa biashara rita riake kiundu giki giothe nikio kirecoka gukuria matura na no nyende gukunengereria namba yao ya thimu ngiuka ni ngukwira uhoro wa ngombo ici ndagweta iria makunengagereria namba yao ya thimu ni 0709 176 000 we mwega muthikiriria ngetagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya
nituramucokeria ngatho ni undu wa gutwarana na ithuĩ miaka iyo yothe na guthie na mbere na gutwihoka. Ithuĩ ta Top Care nitukoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene muno uheani wa title deed na ihenya, na nikio miaka iyo yothe mihituku tutigĩrĩire ati customer o wothe ugurite na ithuĩ nitumuhete title deed na aingĩ ao ni makite na makambĩrĩria guikara kuu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa Waigithia. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Haya, ene wigirire thoko-ini uririkane kuingira thoko-ini ni kuga we no ugure kiria ukwenda na ukigura na bei yaku. Indo ni nyingi thiini wa thoko ino itagwo Soko Fasta. Kwina matangi ma mai, kwina cookers, kwina thimo, kwina ma TV, kwina nduthi, kwina mashini cia guthambia ngari. Na thoko ino ni ya mwanya tondu we kiria ukwenda ugucoka uge ukwenda gukigura mbeca cigana. Nigetha wingire thoko-ini urahinya *577# o ringi nigetha wingire thoko-ini urahinya *577#. Haya, ciuria ni nyingi twekorwo tuoria. Mundu no agure mugunda wina kavuli wiro kana ni gukwehereria mugunda ndungĩakũgũra tondu migunda yothe wina tuvuli. Mugunda wothe kavuli ko kenyewe niko urona no migunda yothe korona tuvuli. Ndungiuga riu nie ndikagura mugunda ngetha mugunda uria utari kavuli ugutura ugutari mugunda tondu migunda yothe andu ni makuire muno, ona to muno ona tene no makua kiria mekaga ri thaa ici ni gucokanĩrĩrio macokanĩrĩrio uria ukamataraga. Gikuyu menya gĩtiarĩ gũtara ũguo, kĩarĩ kũmaiga hamwe. Okay. Uguo kĩaugaga atĩrĩrĩ na kiugo kĩu nĩ njĩraga andũ makĩeherie atĩ andũ nĩ gũteo mateagwo, gũtirĩ mũndũ ateagwo, andũ nĩ gũkomio makomagio. Koguo gũtana tofauti ya gũte nĩ gũte no gũkomia mũndũ waugaga nĩ twamũhurũkia akoma, mwamũkomia hau kĩbĩrĩra-inĩ akarĩrwo nĩ hitiho mũtakuona. Na nĩkĩo andũ mamũiga mambataga kana makagarũrũka magathi na matiehũre nĩgetha mamũtige handũ harĩa akĩtete ahurũkĩte hau arĩrwo nĩ hiti hau. Rĩu rĩ hiti cia mĩaga bũrũri wothe, koguo nĩkuo kũndũ guothe kwĩna andũ ona tũrĩ harĩ ona mũndũ harĩa hangĩ hena mũndũ hatirĩ hĩndĩ hangĩaga. Gũkũ nako kwarĩ hitika ciarĩ kwarĩ gĩthaka nyingĩ mũno ciarĩaga andũ na igeteithia o gũkũ ikĩigaga mũndũ. Koguo mũgũnda nĩ ũrenderio no wĩna kaburi kale, mũgũnda nĩ ũkũgũra no nĩ kũrĩ igongona rĩkagwo rĩa gũkomia kaburi kau tondũ ti kanyu. Umenya nĩ kũrĩ gũkomia na nĩ kũrĩ igongona rĩa gũkorwo rĩrarĩ ũhoro wa gũkomia tondu werĩ niĩ ndĩ mũgathigia nawe ndũrĩ mũgathigia. Nĩguo waga gũkomia kaburi karĩa gagũtũra gathamakĩte kwanyu tondu andũ acio nĩ angĩ me kũu. Okay. Rĩu kwĩna andũ angĩ rĩu ũbatiĩ gũkomia ĩyo ĩkomena nĩgetha ndĩkanatuĩke active. Gũkomia nĩ atĩa rĩu? Nĩ igongona kuga atĩrĩrĩ nĩ mwamenĩ na hinya mundu ucio kometa yu nĩaninwo hinya tiwe mũthamaki wako niĩ ndoka ndĩ mũgathigia rĩrĩ ndĩthamakaga gũkũ na gathigia itu. Ũguo ndũngiuga atĩ mũgũikara mũrĩ andũ erĩ, gũkoragwo kũrĩ andũ amwe ele mũgũnda na nĩkĩo ona mũgũnda nĩtwĩkaga igongona rĩa gũkũra mũgũnda. Ithuĩ nduona nĩtwĩkaga igongona rĩa gũkũra mũgũnda tũkũraga tondũ tũtirona kaburi. Ũguo twakũra tũkauga nĩ twakũra maũndũ mothe moru na marĩa mothe matũraga gũkũ twamatindatindĩka twakũra mũgũnda ũyũ twawĩingĩria kũrĩa gathigia. Twacoka tuona mbĩrĩra ĩ harĩa nayo mbĩrĩra ĩyo tũkamĩkomia nĩgetha tũkauga atĩrĩ nĩ yakoma gũkũ. No igongona tu no mũgĩkũyũ ekaga ũguo arĩkia gwĩka ũndũ ta ũcio rĩ agetha mũtĩ nĩgetha gũtikae kũgĩa kĩnyararo rĩ agetha kamũtĩ ka ũndũire
akahanda ho nigetha gagatuĩka nĩko gacokanĩrĩirie ngomi icio kiugo kiu gĩtiendaga kũiguĩka mũno no nĩ oguo nĩ maithe marĩa mahurũkĩte kũu tondũ nĩ maingĩ tũtigĩtire tũkiuga ng'ania tugacio me kũu macokanagĩrĩra mũtĩ ũcio wa ũndũire na no woe mũtĩ ta mũthega no woe mĩtĩ ona mĩkindũri kamũtĩ o ũguo kana mũtĩ wa itunda ũguo nĩ wakomia no wahanda we ũrĩonaga mũtĩ ũrĩonaga kaburi nĩgetha matunda ma mũtĩ ũcio marĩrĩagwo nĩ andũ arĩa me muoyo na marĩrĩagwo nĩ makamaguna no ndũngiuga atĩ reke kaburi kara gaikare harĩa tigaitũ njugage harĩa he kaburi twavoidaga ho na njĩra ya kũhanda mũtĩ no maũndũ marĩa mangĩ ndũkũhota gwĩkĩra so rĩu we koguo rĩu nĩ horo nĩ wathira ũyũ nake ũyũ nĩ mwana wa mũciĩ ũyũ no nĩ aharagania gaburi ga aciari ake na tondũ mũgũnda nĩ ũkunderire acoka akahau igũrũ rĩu twaragwo atĩrĩ tũrĩ anini o hanini tu mũthuri na ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa wa Premier Credit nĩ ndakwĩra nĩ makũhũraga kĩnjeki makũhũraga njeki kĩ biacara mũhũri wa biacara mũndũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari pensioners andũ acio othe arĩa marutagĩra wĩra thirikari nene kana thirikari ya county na ahũri a biacara no mahote gũkorwo makĩamũkĩra biacara loan ĩno nĩ ngombo ya gũgũteithĩrĩria we nĩgetha wandandũre biacara yaku civil servants na pensioners nao makaheo check of loan na rũni rũrũ mũndũ ararĩha na mĩeri 120 no heo ningĩ rũni rwa logbook ya ngari yaku ũraheo 80% ya value ya ngari yaku no karĩha na mĩaka 4 imagine waheo rũni ũtwarĩte logbook wacoka ũkerwo rũni rũu no ũrĩhe na mĩaka 4 na oho no makũnengererie mbeca nĩgetha ũrĩkie mwaka waku ũgũre mbegũ kana bataraitha ũkĩhanda wĩkĩre mĩtambo ya irrigation kana wĩkĩre ũgũre matangi ma maĩ no makũnengererie ngombo nĩgetha ũgũre indo cia nyũmba kana wake mĩtambo ya biogas maũndũ maingĩ mũno marĩa magũkorwo magĩkũnyitĩrĩra na nĩgetha ũheo rũni kuma kũrĩa gwa Premier Credit ũrabatara o gũthiĩ na kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na angĩkorwo ũrenda rũni rwa logbook ũgĩkue logbook kana tuge ũkue document ĩrĩa ũreciria nĩ gũgũteithĩrĩria kũringana na rũni rũrĩa ũrenda nĩgetha ũmarĩrie namba ya thimũ nĩ 0709 176 000 0709 176 000 Kenya Power marakumenyithia atĩ ndũgetikire kunyarirwo nĩ tũrĩa nĩme nĩ amu gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ ũndũ bataraga mũtaratara hatarĩ shortcut. Kũmenya maingĩ megiĩ Kenya Power ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kenya Power, pamoja twang'aa. My skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bust makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Aya, gwĩciria nja nyingĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ na ũririkane karuo rĩmwe nĩ gokaga ũgagĩkora nĩ ũrarĩo nĩ ngego nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe mũgongo nĩ ũturire atumia he hĩndĩ kinyaga ũkaigua nĩ marĩ na karuo keho we atumia nĩ ũndũ wa maũndũ ma nature na maumbire we nĩwe ũrerwo ndũkamake Panadol Extra nĩ kĩhonia na nĩyo ndawa ya gũkũninĩra ruo na ihenya. Panadol Extra nĩ ĩkoragwo na Optizorb technology ĩno nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩgatuĩka na ihenya na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra thutha wa ndagĩka 10 ndawa nĩ ĩrutire wĩra ĩrĩ na formula ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ĩkorwo na ũhoti wa kũnina ruo narua na ĩkanina ruo na njĩra maita matatũ ũringithanĩtie na paracetamol cia kawaida. Ĩno nĩ ndawa yonekaga na ciringi 20 harĩ o pair nĩ ũkĩmĩgũra nduka-inĩ ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya wendia wa ndawa. Haya, ndiũĩ kana kĩũria gĩkĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩcokia twahota gũkorwo tũgĩkundererwo nĩ mahinda na tondũ ndirenda gũkũrenga wambĩrĩria gũtũtarĩria ngwĩciria tũrũgie ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩgetha harĩa ũgũtũtarĩria rĩu tũthiĩ wega tũthiĩte no nĩ kĩũria kĩũrio atĩ mwanake oigire mũgũnda nĩ wakundera nĩguo agĩkahagania kaburi ga aciari ake rĩu hau nĩ hwakĩte na agakĩgangara mũno ro hau
mundu na ciuria mothe nĩ nyingĩ na imwe nĩ nditũ. Ũyũ nake aroiga mundu ũrĩa matuĩtwo rĩ ũrĩa matuĩtwo nĩ anyitire ng'ombe kĩa hinya akorirwo akĩhiũĩria na ihiũ rĩa ng'ombe egakathe igũrũ kana andũ aya nĩ maũndũ maya nĩmekĩkaga kana ng'ombe ĩgakĩenjerwo karima tikĩũĩ nĩgetha gĩkuhehe no nĩ agĩkire ũguo no iguo nĩwe matuĩtwo aroria no njenjie rĩtwa tondũ rĩu niĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩraigua rĩu maũndũ macio ekire ndikwenda gwĩtanagio nake ndakandehere maũndũ macio ma ndirũ ciake. Kiundu giki no kimakore riu aya matuĩtwo we nĩ ũgũtwĩra ũrĩa ũrona hena ũyũ kugĩte mother in law kana no amũthike gwake nĩ gũtũtarĩria angĩkorwo wĩna kĩũria na nĩ kũrega ndĩrarega kwamba kũria ciũria cia ũgũrani ngwĩciria twambia gũciũria nacio nĩ tũgũka twĩna cio nyingĩ ũmũthĩ tugire tũkwenda gũgũcokeria kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo yes na nĩkĩo tũkire twambĩrĩirie na ciũria na ũmũthĩ tũraigire tũkwenda gũcokia ciũria tondũ ciũria ikoretwo ciĩ nyingĩ tũkaga mahinda ma gũcicokia na ndona andũ nĩ magĩkoretwo mena ciũria ici ciothe tũgũcokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatũ na o rĩngĩ Premier Credit nĩ ndakũra nĩ marakũhũra njeki we mũhũri wa biacara ahũri a biacara nĩmo nĩ mabataraga tũbeca nĩgetha makĩrirũkie biacara yao mamirurumũre rĩngĩ nĩ ũrona rĩngĩ gabiacara nĩ gathiĩtie ũguo gakĩhorekagĩra nĩ ũrathiĩ ũkanengererio biacara loan na ĩno nĩ ngombo ya wĩ biacara-inĩ aruti a wĩra a thirikari civil servants na arĩa metagwo pensioners nĩ maraheo check of loan rũni rũrũ ũkarĩha na mĩeri 120. Yes, logbook yaku nĩ mbeca na nĩ ũranengererio 80% ya value ya ngari yaku ũkarĩha na mĩeri 48. Oho no marakũhe kĩgĩna gĩa gũgũteithĩrĩria ũgũre matangi kana wĩkĩre mĩtambo ya irrigation. He andũ aingĩ mũno mena mathĩna tondũ mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩirie gwaka nyũmba no mwaka wake ũgĩkoma nĩ kwaga mbia nĩ makũrengereria ngombo nĩgetha ũrĩkie mwaka waku na maũndũ mangĩ maingĩ. Kwamũkĩra ngombo kuma gũkũ gwa Premier Credit nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũrabatara o kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na document ĩrĩa ũreciria nĩ gũgũteithĩrĩria kuona rũni rũrĩa ũrenda na nĩgetha ũheo ũhoro ũyũ makĩria hũra namba ya thimũ ya 0709 176,000 0709 176,000. Wewe toka wone nduke haha nyita kĩrĩ ndona ũũ toka wone aiwe nĩkĩ karĩ kĩwona rora haha andũ taine mũkamo ng'ombe ya ciringi 19 ũrona ũguo ciringi 19 ng'ombe we ciringi 19 ng'ombe ĩno ndamĩgũra Soko Fasta 19 bob ya grade one ũguo nĩguo andũ marakena gũkũ gwa Soko Fasta thĩinĩ wa Soko Fasta nĩ ũragũra nduthi smart TV smartphone kuka itagĩria maĩ na ng'ombe ya grade ona kana macini ya car wash na thogora nĩwe ũreyamũrĩra we mwene maũndũ nĩ very simple hihinya *577# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũkwenda kũgũra o rĩngĩ hihinya *577#. Rĩu mũthenya rĩu ningĩ nĩkĩ nyina wa Kamau ino mĩgwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana horera guka cai waku mwega nĩ Eden Tea ũcio nĩ ũrĩkũ cai mũmatu wĩ cama ũnukaga wega wĩ mũrĩo na ti macani ma kawaida tu mena tea bag lemon flavor tangawizi mapapo na girini cai ũcio nĩ ũkĩrĩu wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Aya thaa ithatũ nĩ ciarũgama haha nĩho tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro maitũ na mĩhang'o yaku ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũgamio nĩ maũndũ manini atĩ ngothi yaku rĩu ti njega anga ndũkũhota kumĩra mbere ya andũ ngothi yaku ndĩikarĩte wega ngothi yaku ũguo atĩ nĩikaragacũkire apana nĩ ũgũgĩkorwo we wĩna confidence ya gũthiĩ mũcemanio kana gwĩka ũrĩa wĩkaga ũkĩhũthĩra Sawa lotion ĩno ĩtigaga ngothi yaku ĩnyorokete wega na ĩkarura mathaa 72 cagũra Sawa soft glycerin nĩ ũndũ wa ngothi nyoroku hena Sawa rich cocoa butter nĩ ũndũ wa ngothi ĩgũkorwo ĩtheũkĩte wega na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩenda ngothi ĩtheũku wega nĩ ndagũrire andũ maroraga ngothi yaku na maroraga maũthĩ he mĩrango ĩngĩhingwo tu tondũ ngothi yaku ndĩroneka ĩ njega
wega koguo gothi the ukite gaka no kaundu gego gwikia mbere na arume nao ni mari na men's cool burst na men's hydration boost ni undu wa gothi fresh iri na ugunyu wa muthenya wi wothe koguo nawe mundurume tutigitwo na thutha na ni uhuthu kuhinya shuva na ndi gutiga gothi yaku inyitanite uria wiguaga gothi inyitanite gothi ni karagacukire na ningi oria riu ningi ukiaka tumaguta tutu no gwitigwo wina mutarariko mwega wa geithia andu kana wathi hakuhi na andu magakigwa mundu ucio hari ona kamutarariko kege na ko tomathithino na maundu macio mothe okay sawa twakirikanira nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 2 Mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Uigira ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March. Family Holiday. Ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. During the day, they are giving handouts and promises, but at night, it is demolitions and evictions, Mr. Speaker. Request opposition metikire gucutha dialogue na thirikari. Munene witu wa Kenya kugania uka gutwakira phase 2. Phase 2 eto tire twamiona na nikio twifara. Tone atuthareria ibanda iturirokaga ku. Ya turithia waku. Ndagitwonia guthi. Nimechoka na hapa ni one time. Ithuĩ twathurire thirikari ĩmwe. Kuria mathire kugayanira thirikari magituika national na county ithuĩ tutioi. Oma weigĩrĩrĩku no shamba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande athuri makĩgeithania ngeithi cia kabongo koruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũingĩ wa kuma taũni-inĩ ya Narumoru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ marũrũnganĩte na kũhinga barabara nene ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ mwena wa Nanyuki magĩtetia motungata moru ma thibitarĩ ya Narumoru level 4 na ningĩ makauga kũrĩ na gĩko taũni-inĩ ĩno. Maugĩte thibitarĩ ĩno ndĩrateithia mũingĩ wa kaunti ĩno ũrĩa ũbatiĩ amu ona gũtirĩ na ndawa. Wanjĩra wa Wachira no tũharĩrĩirie riboti ĩno. SHA is not working here. SHA inafanya kazi. SHA is not working. Ni hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ kũrĩ aikaria ya mateteti ya thirikari makiuga atĩ kuongererwo gwa thibitarĩ ya Narumoru kuma level 4 gũthiĩ level 5 gũtirĩ na umithio wothe kũrĩ mũingĩ. Nĩ tondũ thibitarĩ itũ ya Narumoru ndĩrĩ ndawa, gũtirĩ kĩndũ twĩna kĩo, watwara mũrwaru kuo ũratũmwo nja nĩgetha ũthiĩ ũgethe ndawa kuo. Ithuĩ twauga ciaigana nĩ ciaigana. Ithuĩ tũrenda tũreherwo ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ. Na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũrĩ arĩhi igoti thibitarĩ ĩyo mbia iria ironganio mweri ũmwe nĩ makĩria ma milioni 8. Kaĩ mbia citũ irathiĩ kũ? Oho mateteti motungata ma SHA makiuga atĩ matikoretwo magĩteithĩka na mũbango ũyũ thibitarĩ-inĩ ĩno. Kwa hivyo wagonjwa wetu wanakufa, hatuna madawa, hatuna pesa za kulipa wafanyikazi kwa sababu SHA haifanyi. Kwa sababu tunataka kuita serikali saa hizi mkuja msaidie hospitali yetu. Arathiĩ kuona SHA ndĩraruta wĩra. Ũrathiĩ SHA ũkerwo atĩ SHA nĩ eheririo. Tũrenda thibitarĩ itũ ĩrehwo ndawa na tũtigũkira rĩngĩ andũ aitũ magĩkua na andũ aitũ makĩhinyĩrĩrio. Oho makĩaria na Matũkũya nĩ mamenereirie motungata ma mborera taũni-inĩ ĩno makiuga atĩ yaga kũmarehera hathara. Kuna dam site katika tauni yetu ya Narumoru. Katika kiingililio cha hii town kuna dam site. Hiyo dam site inachomwa usiku, watoto wetu ni wagonjwa, kina mama zetu ni wagonjwa, watu wazee ni wagonjwa kwa sababu ya ile moshi inatoka kwa hiyo dam site. Takataka za hospitali hizi private zinamwagwa katika hiyo dam site. Tumejaribu kuongea lakini hatupati suru kwa hili neno. Mũrũrũngano ũyũ ũthararĩtio nĩ maabitha a borithi arĩa mahoretie mĩaki ya taĩri barabara-inĩ ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ taũni ya Nanyuki. Do something about the health of the people of Kieni and Narumoru because of that dam site and also because of SHA. Kameme kayo ka mũingĩ Narumoru rĩa kwa njĩtĩkaga Wanjĩra wa Wachira.
Andũ a bamĩrĩ imwe kuma itũra-inĩ rĩa Waigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga maraire makĩgũgũnwo nĩ heho thutha wa nyũmba yao kũhĩa mũthĩ wa ira. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ mararĩ mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa maronire mwaki ũkiuma nyũmba-inĩ yao na igeria rĩa kũhoria mwaki ũcio rĩraringa ihiga amu mwaki ũcio nĩ ũrarĩkĩtie gwĩthegea na njĩra nene. Ningĩ matarĩirie atĩ marekũĩra mwaki ũcio ũracũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima. Tuma mugunda twaigua mbu twoka twakora mwaki uthegete mwena uria wa bedroom nikuo mwaki wambirie toka twambiriria kuboria twageria kuboria warema tweta firefighter no turekwira no nginya korwo ni thitima tondu gutiuma mwaki ungi ugwakitio kuko ni anti na muiretu wake maraikaraga ni mukuru gutiuma na ciana kuko kire twabata kubonokia no ite gutekindu kingi twabonokia icio cingi ciothe ni ciabia ni tubonokirie ngurwe twacibura ciathie na kuria icio no cio tubonokirie. Thutha wa ngahĩha gũtuthũka mwena wa Gĩtengera kũrũmĩrĩra kweherio kwa endia mĩarĩro mĩkĩra-inĩ ya barabara, rĩu thirikari ya kaunti ĩkinyĩrĩirie mĩhang'o yothe ya wendia ĩrĩtwarithagio na mbere thĩinĩ wa thoko. Kelvin Kemaru nĩ aratarĩria Kajiado. Kũrũmĩrĩra ngucanio iria ikoretwo ciumĩrĩtie gatagatĩ ka endia mĩarĩro taũni-inĩ ya Gĩtengera na maabitha a kanjũ na gũcũngĩrĩria hathara, rĩu nĩ gũkinyanĩirie ũiguano wa endia ya gũthamirio thoko-inĩ ya Gĩtengera. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya kaunti Kajiado irathĩro Bruce Kama akiuga gũtirĩ mũndũ gũkorwo agĩtĩkĩrio kwenderia mĩkĩra-inĩ ya bara. We have enough space in our market, 653 slots, empty slots in that market. In fact, if you go there, the first floor, the ground floor and the third floor. The first floor and the ground floor are completely empty and the ground floor is half empty. So we'll have enough space. So we are going to issue them, to reissue them to those workers who are selling on our roads. Munini wa kamishna Kajiado irathĩro Ruben Ratemo akiuga nĩ mehotorete kũng'ethanĩra na nyanake iria ikoretwo igĩtwo matuka ma andũ rĩrĩa kwagĩa na ngucanio nini. Na nataka niseme hakuna hoka ametuletea shida. Shida ni goons. Tumewatambua hawezi tufanyia vile walifanya the other day. Tumepanga kufanya musako kuanzia siku ya leo kuhakikisha kwamba hawa maguni majambazi hao wote wametoka Kitengera. Na nataka nitoe honyo kali kwa wale maguni wanatoka Mrorongo, Rongai, Athiriva wanakuja kusumbua sana. Ona ukirugwa endia mĩarĩro ya magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Peter Ndung'u makiuga makoretwo na ihinda iritũ amu ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe matikoretwo makĩruta wĩra. Tujui hata hii process nyingine ya soko ita take for how long. Hali yetu si mzuri. Sisi hatujajua shida yetu kwa sababu hata hapo kitambo tulikuwa na agreement tutakaa kwa barabara. Juu hatukuwa tumepata space pale kwa ile. Na wakatuambia tukae kwa barabara tufunguange saa 5 tukigojea soko mpya inajengwa hapa chini. Sasa hatujui agreement nyingine ama hii mambo ingine ya kufutua kwa barabara imetoka wapi na iliongelelewa wapi. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kemaru. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte gũthũka gwa barabara, ona ningĩ makauga kũrĩ na gwĩkururia gwa tabarĩra cia waki wa barabara mwena ũyũ, rĩu makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra barabara icio nĩ ciakwo na nĩguo kũmahũthĩria mĩthiĩre ta ũrĩa Richard Mugo aratũmenyithia. Kaunti ya Kirinyaga ikoragwo na icigo inya cia umbunge iria ni Mwea, Kirinyaga Central, Ndia na Gĩcũgũ, na ona thengia wa thirikari gukorwo yambĩkĩte tabarĩra cia waki wa barabara icigo-inĩ cionde inya. Ekari ma Gĩcũgũ ni marateta makiuga gĩcigo kĩao nĩ gĩatiganĩrue kuona tabarĩra nyingĩ cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ irũgamĩte. No cia Gĩcũgũ itirakwa tondu tarĩu iria nyingĩ gũkũ tuthiagĩra ndakani twageria gũthiĩ ngari citũ ikathũkĩra gũkũ mabikibiki na indo cionde rĩu wakora gũtĩ bandũ turona gũkũ guku o tukiragwo ni ono kwega tugacoka tukona ti kwega ni twendaga maturutagira wira tariu rita riri guti undu mutonete matwikirite ciothe irathi na mbere na gwako no guku guti barabara ungigwe gyakwa ino tiga no maraguta gutĩtio gu maracoka maratiganiria. Barabara imwe imurikitwe ni ya Mũcibi wa Gĩcũgũ, barabara ya makiria ma kilomita 95. Karima kiuga waki wayo ni ukoretwo gikururia na gikiro kinene kuma njukene la miekero bwa miraba none bende alokire renge aloka mahali mabarabara
after kulima barabara makethi nduka manacokire tarundi etewira na ukonjoke rwi bitanite bana rukunguru therio na matitwikagira nginya mai barabara ne togie kamone otakuiyura tukwana ndaka barabara eno rita onetethie katothiurukagira inge tukithimbithie tukathiururuka na kuona ekari guku makoragwa me arimi ma indo itiganite ta kaua na manjani ni morite thirikari gwika mituki na kumathondekera barabara mwena uyu niguo kumabuthiria mibango ya ukui riria maraumiria maketha mao kuona barabara cia gicigo itigerekaga riria mbura yaringa nyende mera maturikirie barabara tondu tari mbura yukite kura na matimba mararikia na ni enju barabara koguo no nginya maturikirie nigetha barabara igoro injaga mbura ikirikia gutwika ni ukakura umenye riu mbura ugue guka kwambia kura umenye no kamamba guthi nundu wa barabara kuthuka i tondu kwina mbura no amenya barabara itingithondekeka mbai nao na yorona meaba ti ma barabara ni mandarasa riu ma barabara ni mathire mbai nao riu guti contract e barabara ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na riboti ya Richard Mugo kuma Kirinyaga niyo yatutirihira mohoro ma thaa 3 mangi magukinyira wona ciehanda thaa 4 njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme arahuka roshine thinashara nginya thaa 4. Arahuka niguikira gia ya guthathaura magatheti Mekwekwe uteti wonjoria Kameme kayo ka muingi tuko chonjo roshine thinashara nginya thaa 4. Arahuka ya ndienda meria njoya cia munyo kihekereti kithaitha mwenenyaga kibeka kagwa sengiuga kwaria mandiko imburia itonete otheri Kenya kimenye ni riaratha na gutire kwarere mbico ino meri ito Kenya itenwera thungutha no hihi ugitometwo ndinebekaga guthie ruru rwimbo tukiruina nitwambe tumenyane kanyoni gaka uri wako tordo kwe nyoni njoru engirokera andu mathire ikiara igotheri Kenya kunekirwo ni irebe nigetha yoneka mweke gagutongoria mburi thakame amaithe maicu mbaro igeriganire tutingine itikeri no ikigio rigitu mamwe gotigota wa muru ino Kenya tutingiutha kamari tumiuthire tukwenda njambere ugi na gietigiri ngai utaro wa muru ri thiaka nugago uragani muthinjiri ngoma Kenya niamenyere kirumi bururi uyu wa kigongona ukabiro thire Kenya itwamba icinena tumunya itoka cia uiru ciandirwo ni ngoma tukiaga kugia na wendo tukihutanira na nikio turatetia ngai kiria kirani na andu aitu ndio mumunyano toria wari na Judasi akiendia muhonokia Saitani aikorokirie othe nikwenda gwitugiria okaingirire kuria andu meurage githuri na mawira mao maduma muramona kibakimba kino yaku atigiirwo niregi no kinengerwo muthigi utongorie ruriri muthuri ekwoya matathi egayago gatene ndakana gitige njiarwa igetana mirura gwake gutikano mbenjuki erondio igite marigi thathi mothe moragwo na magikiuragwo mothe no mutha kihonoka
Uria Ngai arongoreirie nĩ mũhake maguta Yusufu endirio Misiri we mũbango wa Ngai nĩguo akamũtue mũthamaki na nĩguo Kariuki no kanguga ngoma itigathenjerwo Mwaithenjerwo na rũciũ no ikenda gũthenjerwo Gũtirĩ njũgũma njega ĩkĩrĩte wendani wa gũthananie ngaringa hitie gacoka irima nyeheregie ũkorĩgĩe thayũ Kariuki no kanguga ngoma itigathenjerwo Mwaithenjerwo na rũciũ no ikenda gũthenjerwo Gũtirĩ njũgũma njega ĩkĩrĩte wendani wa gũthananie ngaringa hitie gacoka irima nyeheregie ũkorĩgĩe thayũ Wakwa Jerry ndĩraigua Electronics. Kwa kire mitambo ile ya Kameme FM na ithui twi sawa na twi sete na nä twacokereire nä getha tå thiä na mbere na gå gå cokeria kä å ria å må thä tugire nä ciå ciothe kä å ria kä rä a wä nakä gä korwo gä kä hå thå gä korwo gä kä ritå kä ngä hota gå cokeka tondå of course he imwe itangä hota gå cokeka haha mä tambo-inä ta rä u nä tå rona ingä no rä u twarora å kona kä u gä tingä cokeka Enu anga nĩ muoe icio. Rĩu nĩkĩo tũkũneana namba ya thimũ tũgĩũka kũrekereria kiugo gĩtangĩhota gũcokeka mĩtambo-inĩ rĩ tondũ rĩu ĩno nĩ tabarĩra ya rũcinĩ. Na nĩ kayũ ka mũingĩ. Na rĩu rĩ mũingĩ nĩ nginya nĩ mũingĩ wothe. Kũgĩa ciũria imwe itangĩhota gũcokeka no iria cigũcokeka one iria cikũhota gũcokeka nĩ tũgũcokia iria tũkũremwo tũkũnengereria namba nĩgetha we ũmathe ndeto ici thutha-inĩ mathaa-inĩ maku na tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka oro ĩmwe nĩkĩ tũgatonye Bogomen na kokona nĩ njamba karaunengere mwenjere. Haya tũtanacoka ndeto-inĩ iria twĩnacio metha-inĩ mĩhang'o yaku ndĩkarũgame atĩ tondũ rĩu we ndũrahota gũthiĩ mũcemanio ngothi nĩ karagacũkire nĩ ũraigua cia kwanja irĩtu ngothi ĩtarĩ njega ona mũndũ ũcio ndahotaga gũthiĩ gũcemania na andũ ona no mwĩte handũ mũcemanie ũka no mũhe ndĩti waige ndangĩũka ngothi ndikarĩte wega maitũ ngiuma nyũmba atakĩte tũmaguta kana ngothi hĩndĩ areciria ndĩgĩikarĩte wega haha nĩho tũrakwĩra ũhoro wa Sawa Lotion ĩtigaga ngothi yaku ĩnyoroku na ĩkarura mathaa 72 na no ũcagũre Sawa Soft Glycerin nĩ ũndũ wa ngothi kũnyoroka hena Sawa Rich Cocoa Butter nĩ ũndũ wa ngothi gũtheũka Arome Coconut ni haha nĩ twaririkano hena Men's Cool Burst na Men's Hydration Boost nĩ ũndũ wa ngothi fresh na ngothi na ũgunyu wa mũthenya wothe wahutia ngothi ũkaigua nĩ ngothi ũrahutia ngothi ina mai ni ti ngothi itĩte mai yes maguta ma mothe mokaga na mũcuba ũkoragwo wĩ mũhũthũ kũhihinya na magakiuma wega tohe kĩngĩ wamba gũikarĩra kana na kũgũrũ rĩu ũgakĩonanga no ũkĩmondire na kĩndũ ta kĩhiga kĩnene no kũhihinya ũkahora tu maguta makoima na nĩ wega ũkenere ngothi njororo oro mũthenya na Sawa Lotion. Haya kĩũria kĩrĩa tũkũrĩtie tũgĩũka gũtithia kĩu tũgĩcokie na tũkũrĩtie atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ agĩũkire akiuga mũgũnda nĩ mũkunderu na harĩa rĩ harĩa twahurũkirie ugire nĩ gũkomia harĩa twahurũkirie maitũ rĩ na mũthee rĩ niĩ nĩho kĩharagania gĩaka hau igũrũ tondũ arakĩrigwo rĩu
kamugunda ni mugayanire wari kaigiri mundu agayanio mwagayanio ru akiona gutiri undu ungi uyu heki undu ekite kimahitia muno ni ahititie muno ni undu wa kuharagania kaburi kau ni tondu mbirira iragwo na Gikuyu ni orotagwo yagakuorotwo niki na ndanaigua iragwo ndikorotwo tondu wamiorota wamenyarara na kunyarara ni kuga mukomi ara makomete hona ni akurugo gukira na ni aigile maitugu ni cioguo no ndugakiorote riu tikuorota ona ni kuharagania hariganire mbirira ya andu aria owe ndinyarara guoguo especially cio arari horo wao maitu na baba no kugikinya mugunda no wanyiha biu ati mugunda no wanyiha ati handu hage tondu ndirageria gwiciria mugunda ucio ndukwagite handu hage akotiga hau he maitu na hau he baba ugutigwo kwagiria gukorwa gika akwagirire ake hau hange matari nigetha amatige na gitio kiao ara magoka matamoiri taru haha twakite tutoika hari andu ha nyumba eno eriri aya matire na bara no uyu aramenya ati uyu ni maitu uru rajiarire uyu ni baba uru rajiarire acio aramenya ri ndungithie kumanyarara na kumaharaganiria uguo na kugikinya ni ugwika guo ri tondu ri tukiuge ni kwagayo gwakinya ni hau ri ni wega gutigirira ni kwagia gitio kingi gya kuoya maitu uyu na baba na kubatwara haria utaragiaka na gutigirira haha ni hagia kindu gigwitwo muramba nigetha muramba utigwo niguo muthike ho we woe maitu uyu ukimutware haria urenda kugira igongona riu ria kumuthamia haha na guthi kumuhurukia ria no ndungijiguithia ati mugunda wothe uthirite ugatigara o hau ari ati no hongehota gwaka na ndu gugika korwo nduramamenya ri ati ni uiguaga guku ni kwale andu mathikitwo no ndu ni hari gutire na cira nawe no ni maitu no ni baba mundu ndaharaganagie mbere aramenya na akauga ati gwaka iguru riayo uguo mundu ndekaga agikorwo ni uguo oyaga andu ayo kamacokaniriria kamaiga haria na ukagia undu wa gwika undu ucio nigetha haha wa maruta ri ndukae gucokia irima riuma mundu utheri o ta uria tutafikaga irima tungeja irima tukore mundu tungeja irima tugitanya guthika mundu ugutuika mundu ucio ni aramenyekire tiwe kana muoyo irima riu rititigagwo uguo toteri ucokagio mutige cokia teteri ati cokangiai acha mugwetha muramba mwikira hau na kugie miario ya kurongoreria ati ni irima murenjete ria guthika muramba ucio no mutirenjete irima ria guthika mundu ucio aikorwo especially muoyo na haha mweheria no nginya mutigirire mwathika kiu nigetha oro ucio ndeo ndigatigo yathamitie kanua yende kumeria mundu oro ungi ukimucokaniria haria na ni wega kumuhurukia akorwo matire mamuhurukia ri ni wega gwika igongona ria tugaga ria kumagaria akui na kumagaria mukui ucio ni thongona ni maituguo magiye kumagario na igongona ria kumahe kihuruko gia kumeheria guku nigetha we hote kugaya guku ri no tiguka kwenja mbirira iguru ukauga ati gwaka haha tengo twalwo ko muramba niguo wathikagwo ona umuthi na ngeiguaga no githikagwo mwiri wa mundu ni uringithanagio na muramba ni mai macio maguo na muramba no utaragwo tari mwiri tondu noguo warerire mwana iciariro-ini riake na njira ya marigo maria watukuriirie na ni ukiwira mori ni taragwo ni muiretu egaitarwo mori ya irigo letaragwo ne juga iretu magitwa mori airetu ni mori airetu no to mori odatu mori ni idatu jiguaga ate no na mori yo airetu no mori tondu riri ndui mori etaciarite ng'ombe etaciarite itagwo mori muiretu nake utai na mwana nake no mori na irigo nario ritaciarite rimerete uguo ri nayo no mori koguo mori ni ithatu o airetu waigua cio bauga no ni irabu ile njiguaga kaingĩ kahe kamori kahĩtũka hau ona kamori matiko morĩte mũno aca makorwo makiuga ma nĩ kamori ũguo rĩuga irigo nĩ rĩgũgĩconsiderwo ta mũndũ tondũ irigo ndanakwĩrwo na kũrĩ andũ mahũthĩraga makeoya njohi nĩ njĩkĩrĩrwo kangĩ
ndikainũke tene ngarekeria hiti mĩramba akamamakia tarĩ o agũthiĩ kuoheria ĩrĩ njĩra ya gũtuica mũramba nĩ ũhũthĩkaga ta mwĩrĩ wa mũndũ ũgĩthikwo harĩa no wagĩthikwo rĩ irigũ koguo mwĩrĩ tĩri ndũgwĩtia mũndũ ũngĩ. Aya uyu nake da gukiugite mundu uria matuitwo ri ni agikorirwo agika mitugo teno tukugite na ng'ombe ni uyu ni ararigwo ka kiundu giki tondu ni ritwa riri ari kiundu giki kayothe gukorwo ni no koni ararwa to maundu ageciria ihitia riri uyu wekire ni rio rino ngora hari mundu utauma ho kiuria kiu wegana kuga ati ukugite he mundu wanyititwo wakorereirwo agikenia na ng'ombe maundu mane maroneka thikũ ici ona mbũri cionete thĩna mũno ndwĩ mbũri nĩ nguhĩ niguo ũguo nake mũndũ ndakutaira mũingĩ ng'ombe ona nĩ ndigagwo kana nĩ gatĩ kana nĩ ngathĩ yakagwo ndinahota kũnyita Saitani nĩ arĩ o maũndũ make maingĩ ndimenyaga ng'ombe nĩ atĩa mekaga we no mbũri ndĩrĩ thĩna mũno tondũ ti ndaihu mũno koguo mbũri nĩ ikĩonete thĩna rĩu mundu ari na mutugo tene muno especially arume na marua nikuo marutagia mitugo miega tondu kihi kia rua kiamba gutaririo wega maundu mara magire guikarwo uria mundu atagire guikara na mitugo teno ari tondu na matiragitarwo na tigana riu tuyumiririe mundu tumatariri ndiona ona matitarekaga tondu na meragwo ni kugimara magimara ona matikiragwo ni kurua mararuire riu mitugo yanjia kurira haria igoka yurite riu ona marageria undu na ng'ombe ici na mutugo gagithuka muno tondu na riu ikorwo na mundu ucio ringiona arira mutumia no ni akira raini tondu kurio kindu kiorire riu ni hindi yokete riu ari ng'ombe-ini mundu ucio menye tariu tiari ng'ano ta icio no riu ni igeire iciku no riu tondu guthiri uguo gugwikwo atia ng'ombe iyo itaragwo ta ng'ombe ya kuhura mundu ng'ombe ya kuhura mundu ri ndituraga muoyo ng'ombe ngihura mundu yurage ndiagire gutura muoyo agire guthinjwo na ndiriagwo aya ndikureo acha ng'ombe ngihura mundu yurage ndiriagwo ng'ombe yo yoyagwo igathinjwo yakua ekautwo rũa igacoka igacinwo no ti ng'ombe yurage mundu muge reke tukimitware buceri mutikuria mundu ucio iroragire kana reke tugicuri ha tuture turiaga mutikire ng'ombe yuragite mundu aragire babanyu mutire gikuta kiu gitingiria ng'ombe kana mburi yuragite mundu yuraga gweka thikũ no rũa rũrĩa kũrutwo nĩgetha ndĩkae gũthikwo na mũgiro ũrĩa wa gĩkũyũ wa kuga kĩndũ gĩtithikagwo na ta mũndũ nayo ng'ombe ĩno yarĩkia gũthikwo rĩ nake mũndũ warĩkia kũnyitwo na ng'ombe ĩno onayo ng'ombe ndĩagĩrĩire kũrekwo ĩtũre koguo mũndũ nĩ atũrera thĩna mũru mũno ng'ombe ĩno nayo no ĩrĩthikwo na ndĩkũrĩo tondu ino ng'ombe hana muka wa mundu uyu na tondu uraigua ng'ombe ino kumenya ni kuria mutumia wake uyu akiri muka na mukiria muka wa mundu mundu anyitwo na ng'ombe mucoke muthinje mwambie kurigi riu ti muka wa mundu mwatinangia mukiriaga muka wa mundu mwaria na ngiba acha ndaguka ona we guko ngurubu iria no mundu ni atuma nyumba ino ithie hathara nene ya ng'ombe ino na nikio yageire kurihwo ni andu wao thina na twiragwo munene ni ati ni twagire wira ni twagire uria tungiathana nigetha andu aya mari ta riu mukumukora muria andu ao ni ariku ni aria ni makundiha manjie kuga matire indo ukora ni matiganwo nao korwo ni tene ni mugunda wao rengwo athuri maikare thi majire mauga mundu ni gukurengwo kagunda ni undu wa ng'ombe iriku wa ng'ombe iria nigetha andu aya marihwo hatharire yao ya ng'ombe iria undu uria mundu angioragirwo arihagwo uguo ng'ombe ino nayo yagire yehera ituike ni yarihwo umuthi uri ndioi kana ni mbia marikiruta kana eta marika tondu ng'ombe ino ndiagire guikara ha mukamage ati no ng'ombe ni rira inang'ania reke tugagikame tunywe karia ka ng'ombe iria ya mundu uria umenye no ta gukama muka wa mundu mukaruge nduvia nayo mukaruge nduvia na muka iria ria muka wao uguo gutiagiriire mundu ng'ombe no yagire kwehera na ehera ni gwakigia hathara ndiwe mume kumenya makinya ma mukigera muherithie mundu rika ni riagire ihinda ria kuherithagia mundu riu mundu ona ndari muherithirie tondu mutamu twari igoti-ini oho ri gikuyu riu gitie na muherithirio uria kiagirire korwo ni ria tene rika riake uria ringiamuonia ndangigacoka
Mundu aheagwo muhera ni rika riake. Mundu aheagwo muhera ni rika riake. Agetherwo rika riake tondu ithu tuli akundu tutihota kumuherithia tuli athuri ri tumathere rika riria marugire naryo. Okay. Tondu achambithia rika riu ndakurire mutugore wari kutene kaige wale wa mundu kunyita muhiki kia hinya ri twale muingi no wale na andu atare anana kunyitani wa kia hinya anyitani akia hinya anake kungiageire gutiari no kungiageire no nginya ngiatigirirwo ni herithia atagacokera etherwo ihiga riega riguthukio na njara njega ekahika kaigueke nigetha kohaniririo na mundu uyu kuu kuhetagia ri kuu kuramugiria akiritithia thutikagio ri kunyitwo wega na kwethwo rurigi akundikirurwo kuo acoke rika riake riethe miti miega tagutwika nganarua rimuhure ritagutema na rikaringa wega akagagata nginya agatengerithio uguo ekomithia tondu ndahota guthie na ihiga na moko ni mohe uguo ndangiteithio ritu ihiga ihiga riohererwo kuria kuhitirie kuu gutumire nyitane kia hinya na hau kianda na hau ngurumo ya sabasabari ngurumo ya rweru rwetagwo na hau ngurumo hoho na moko make mohuru matagutota gutwara tondu uguo no moho na thutha. Acoke nyama ya thirikari etigwe ri humburie kataburu wega biyo undu akuhota kura uguo ni akwirwo ugutengera na maita maiganona ugicoka kuguo no ari marikia tondu maratarika na ari na andu maramuhura agithia akahora kuguo mundu ucio indo icio ciake ingekonoka gutiri na thina muingi tondu tithio twakonora ni ihiga ciatuika ni saba na ingekegeria munyaka itigare ri riu mundu ucio ndakageria ringi na ni wira urarutirwo kiharo tigana no hinya ni wira urarutwo kiharo nyanake nyingi ciroreire na rika riake uguo gutiri ukageria gwika undu toyo ringi tondu maronire uria mundu ucio arekirwo riu ndauga iherithia ria rika ni riagire koguo mundu andu matingekea gwika maundu ma muthemba uyu no gukinana gutigo ukiagirire tondu moragithia ng'ombe kana mburi ene ne tutona hathara turari na ng'ombe 10 imwe riu ni na tutinaria na wamwitia mbia ate matire mundu mwaganu haya he ucio ngi nake ukuritie kiuria akoiga mother-in-law ni mundurume kuria akirutite muka kuria utete muka ri mutumia ucio ni akua no ni ahana ni aregwo ni andu ao andu aria kuria ni tamamurega ni mamuthinikaria ni mamuikania ni moiga kunde guthikwo reke guonie yes Maito Muthoni ni ucio ndimwitaga Maito nie Maito Muthoni na Maito uyu ri akwagirie guthikwo ni andu aria ao tondu ni nani thikaga Maito gwitu na thikaga baba gwitu no riu ri uririkananie ndina muiretu wake guko gwakwa la niwe undugagira na ona kungithie muno ni gukora ni njiarite kana ngamutua Maito uria koguo ndio nake Maito ndio nake guko mucie andu ngacoka ngerorera ni marega kumuhe wa guthika erwa gathikwa ngana ku ona ni maregire gwika ate mundu chaka akagucanirio muno ni ni ngwa Maito ula ndimuhe kihuroko ahuroke tondu ni Maito Muthoni tondu ni kuregwo aregwo ni andu na ngikoguo ri ni ndina muthika ati nigetha mugacoka guka kugira mugunda tini ngwageire kumuthika no ni kuthura ndathura Maito witu agucanirio ndake muhe handu ha guthikwo ahuroka no mamenye ona ndamuheri tondu ni ahuroka guku ri ndamutaraniria toria angirirwo ni hiti na hiti hitukire gwakwa na itiga cia muhanda kuo ithiete uririkana gikuyu gitiguthikaga ntukugite oguo na nigiathikaga andu kundu kuingi muno tondu gitiare na handu hamwe ha kuga twathika haria gea hiti nicio ciathikaga andu ikagerera guku igatiga ya teithia guku coro mundu yaiga kuu igathi kuu kungi igathi kuu kungi koguo andu manyagagio tiri-ini wa gikuyu mundu athikagwo tiri-ini wa gikuyu ni ndamukomirie gwitu no tiri-ini wa gikuyu uguo tugaga hau ahurukio ri thigiriri na thuraku na memenyire ikumuria ri nicio hiti cio mothe koguo ndingiaga kumuhe ha guthikwo
uria kuri ni ati nie ndinge kama undu ma mekagwo make makumumagaria ni to nie ti nie batie kumumagaria na hukoro agire kumagario ni ario ake na mangikenda gwika uguo ni mageka na mangikale mone wao ni no kumuheria ndamuheria ndangenungira iguru ni no kumuheria ndamuheria no ne ala mabati gukoma magika magongona nie ndigwika tondu macio ti baitu male ni mo make haya tugithie na mbere na ciuria giki ni kiundu kingi kirathi na mbere na gwikika muno na kegutaririo ria guthiete kiuria giki ni kirikiru uyu ni mundu akahikia cousin yake na to cousin ni first cousin niguo na hikia first cousin magakinya handu magaciara niguo maciara ri mwana uyu waciarwo akagimara koguo aria mahikanitie me cousin marioca wao ni magiciara na mwana agimara mwana uyu ahikania ni mwanake mundurume ni ahikania no ahikania ri mutumia uyu ri mwana agakua hagakinya mundu mutumia uyu riu ni magatigana akahikio ngi riu ni ahikia wa keri mutumia uyu wa keri ciana inya ni ikuite niguo kiundu giki kingikwatia arora geciria ni tondu haria iguru ri we ni product ya kazi ni igiri ihikanetie ni thakame iri imwe tondu kazi ni riu ni thakame yo no imwe no igwo makirio hamwe ni tuguka tugerie gucokia kiuria kiu kungithia atia na riu ni uthi ndurigithie kwira maituguo ona ko ne cousins no maituguo na thoguo ndugithi kumera mugitigane riu kana gugwithia atia ni tuguka ni tucokia kiuria kiu ino ni mitaba ya Kameme FM gakua ringi niki woraga ningi gatare gathimo karia gakua kai bado utumagira thimu nguru wa ngari ndiraruta kombia cia kugura thimu njeru tha ici na niguo thimu ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uri utari waiguite Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwitanga na gathimu kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria ohonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako nganga riu wikumona wimwena uriko nganga Our shared feels, our shared escapes. Every night feels bigger when we're together. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Buda! Hasikii mimi nasikia kuna wase wanashinda trip ya Vasha ya 50k na 50k deposit kwa money market fund kila mwezi. Ebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a one-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 39 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgeetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Ke tucokererie ino ni mitambo ya Kameme FM na ole gitukwire thoko ino ni thoko ya monyete go Soko Faster na ita go Soko Faster tondu ni tukwirire haha ni haraka ukaingira ukagura kiria uraigwa nikio wendaga yes ini na bei yaku
na bei ugetwira we mwenyewe ukoiga kiria githoko-ini ukore gukigura mbeca cigana kwi matangi ma mai kwina thimu kwina ma TV kwina nduthi indo ici ciothe ni nyingi kwina ng'ombe cia grade na ne ngugite ni gwetha miario iria uraritie muthenya wa ira na mundu uragurite ng'ombe na uririkane nigetha wingire thoko-ini urahinya *577 hash ori 7 hash ketwigue miario ria muraritie na mundu uyu. Hello. Yes, dada ko ura kuma Kameme kayo kamo igije tawo mwejerere. Oh, nani jitagwo nganga. Tumetue bia. Riu hau anga. No gwikire guo by the way. No gwikirire cie mbeca ungienda tucenjanie. Iguo ngokiendaga handu hayuke maguru mamahongwegereire Nairobi town ri. Yuke mangotore. Ni sawa ni ngwira andu itu makuhurire. Customer care ni mekuhurira na menyo ure gukinyira. Kiri undu mwega. Aya ugo rugo mwejerere mararagia no riu ri ungimetua mbeca ri na aragurite mbeca nini ri ukumetua mbeca icio aragurite ni mbeca muigana ng'ombe yo to ni ya grade. Okay, anyway we nigetha ona wingire thoko-ini urahinya *577 hash origi urahinya *577 hash toroka nigetha tuthi na mbere na gucokia ciuria iria twina cio o thutha wa ndagika imwe. Wakati ya miaka 18 na 35 na tayari ni mkulima au ndio unadai kuwa mkulima? Njaro yako inaanza sasa na Tupande. Pata bidhaa za Tupande zenye ubora wa hali ya juu kwa ganji taslimu au kwa mkopo. Unaweza pia kupata mbolea ya hali ya juu, mbegu za mimea ya mboga, mahindi, maharage na nyinginezo. Ingia tu kwenye duka lolote la Tupande kote nchini au download programu ya Tupande kwenye simu na ununue bidhaa za Tupande popote ulipo. Huu ni wakati wetu wa Seka Mama Youth. Kuuza ujuzi wako, kuuza shamba lako, kuuza kesho yako. Bonyeza *689 hash na ufuate maelekezo ya kujiunga na Tupande leo au piga simu 0800-723-355 kwa maelezo zaidi. Tupande, big dreams, bigger harvests. Aya tucokie ciuria na kiuria kiria twakorwo tworia nikio twenda gucokia no turakuririkania uthie na mbere na kurevisha na KCB turarora riu tukirie gukungwira mwago munene wa safari rari na mwago yo ukagwo gikinya mweri-ini wa gatatu no kahinda-ini giki wahota gukorwo wi muhotani ungihingura KCB Gold Savings Account. Ino ni account ya guguteithiriria gukinyaniria matanya maku no ngihingura Gold Savings Account gatagati ka riu na mweri 26 mweri-ini wa kana we wahota gukorwo wi muhotani he mundu ungihotana nyumba ya 1 bedroom call ya Tattoo City na kwina indo ingi nyingi muno he mundu gwikirirwo ciringi 500 thiini wa money market account yake no kuhingura Gold Savings Account agikorwo winayo uthi na mbere gukiga mbeca thiini wa account iyo yaku nigetha ukinyanirie goal kana kioneki giaku kana agikorwo nduri na account ino umehingure no deposit ciringi kuma 5,000. Haya aya cards insiri ona ndigocokera message yo no wanyite na wamigwa kasi ni ya mbere ri ni mundu wa tata na watata makahikania ikwaja fast mundu wa tata na mama makahikania mahikania makagia mwana mwana mage akagimara na aikinyia miaka atari ero atiriri ithuĩ twĩtainwo atĩa na arĩa aramera kwa guka na kwa baba no matirenda amenye kũrĩa nĩ kwao atĩa rĩu nĩ akĩgimarĩte na agakĩhikia mũtumia mbere na agagĩte mũtumia akora ndarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa mũingata nĩ rũgano rũrũ rwa mũingata no kĩo mwana wa kerĩ nĩwe ũyũ mũtumia wa kerĩ nake nĩwe ũyũ akoraga ciana 4 irakua nĩkĩ nĩ tondũ rũciaro rũrũ rũremu rũtukaine thakame angĩkorwo mĩruru nĩ taragwo nĩ ũthukanĩri wa thakame rĩ thakame mwega tukana nĩ taragwo nĩ mĩruru nĩ thakame ya tukana ũkaigua kwerwo kwĩna ũthukanĩri wa thakame nĩ ũndũ wa mĩruru rĩ na nĩ waigua hatiuma handũ hauma na contact rĩ haha mũndũ wa tata na watata manyitana na magĩa nginya mwana rĩ ithe ti ũthukanĩri wa thakame mũru mũno rĩu ũyũ mũru macoka makagĩa mwana rĩ ona nĩ Ngai ũtũrĩtie mũndũ ũyũ urakinya kuhikania tondũ nake nĩ angĩeheririo o gatene rĩu ndanakĩeherio nĩ Ngai gũkĩmũiguĩra tha
no nĩ nguga ciana ici ciake iroka gũkuona gũkũ thutha rĩ rĩu ũmenye nĩcio iratuo rĩu manyina marĩa kasini na ithe ũrĩa kasini nĩ ũndũ wa iherithia rĩrĩa rĩa nyina gwĩka ũru na ithe gwĩka ũru rĩ nĩrĩo rĩrĩ rĩrenda kũhũrwo nĩgetha matigana na ndona wanjĩra hau atĩrĩrĩ atĩ nake gukawe rĩ na guka ũyũ ũngĩ rĩ nĩ maugire ũthoni ũcio ndũgũthiĩ na mbere makiuga matikwenda ũthoni ũrĩa ũthiĩ na mbere no ahikania rĩ kasini ici rĩ ikauga nacio igatigithanio nĩ gĩkuũ mendanĩte biũ igatigithanio nĩ gĩkuũ na maguka nĩ maregire rĩu twambe tũranie no karacĩrio indo ici nĩ igwĩtĩkĩrwo cioyo itwarĩrwo gukorĩa kũrĩa nyina nĩ agũkĩracĩrio itwarĩrwo kasini yake nĩ kasini ũyũ ũngĩ nĩ magũtwara tondũ athoni ndũĩ nĩ kasini athoni nĩ cousins na kasini mũno nĩ magũikara thĩ mathondeke nĩ gĩathĩ gĩa athoni matwara gũtingĩhoteka ũguo haya indo nĩ igũkiuma kwao igĩthiĩ kwao itiriuma rĩu mwana ũyũ nĩ wĩ thĩna-inĩ tondũ nake mũciĩ wake no igwa no ambĩtie gũkua ikuũ nĩ ũndũ wa andũ aya nguga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mahote gũthiĩ na mbere andũ aya nyina ũyũ enda ciana ciake gũciguĩra tha nĩ atige kwĩenda rĩ nĩ etĩkĩre ũthoni ũyũ ũthire ndũgũ ĩno menayo ndikũmĩte ũthoni ni ndũgũ ĩno menayo na ithe wa mũndũ ũyũ ĩno ethire macoke kwa mbarĩ ya mama macoke ũrĩa consideragwo ekwao na njĩra ya gũtarwo ekwao ciana mwanake ũyũ nake ataragwo ekwa mamawe atige gũtaragwo atĩ ekwa mũndũ ũyũ amwĩtage ithe na nĩ mama abatiĩ gũkorwo akĩmwĩta mama wa kĩaho-inĩ no rĩu tiguo kũrathiĩ tondũ angĩrĩ mama wa kĩaho-inĩ ũyũ na rĩu no aigua agarũrũkĩte agatuĩka ithe rĩu nĩatige gũkorwo ahana ũguo acoke kũrĩa nĩgetha ũmama wa kĩaho-inĩ ũcoke naguo ũbaba wehere acoke kũrĩa mũirĩtu ũyũ nyina wao athi ahoe kĩrathimo atige gũtuĩka nĩ kũracĩria araracĩrio ahoe kĩrathimo nyina atuĩke ti mũhiku nĩgetha ahoya kĩrathimo mwanake ũrĩa nake akorwo ithe nĩwe ũrĩa mama wao mũrũ wa nyina akorwo mũrũ wa nyina rĩu na nyina akorwo nĩwe mama wao nĩgetha ona ciana iria mwanake agũciara ikorwo igĩtuo mũrũ wa nyina na nyina nĩgetha ikorwo nĩ take ithe wao matigane no ũrĩa wahikĩtie nyina haha tondũ nĩ mama we wa kĩaho-inĩ ũhikĩtie nyina eherio nĩgetha ũbaba ũyũ wehere rĩu magĩcoka kũrĩa rĩ mwana ũrĩa agĩe na maũndũ marĩa gwĩkĩrwo nĩgetha atuithanio na mũthuri ũrĩa nĩgetha rũgano rũrĩa rwatuithanio rũmwehererie ũithe ũrĩa ũrũtigare o mama nĩgetha mwana ũrĩa atherio na ndakanaumwo thutha nĩ ndirũ ĩrĩa yaũthukanĩrio ũrĩa wa thakame akĩrĩ ndona ũrĩa ũraiga tondũ rĩu mwanake ũyũ rĩ mama we nĩ mũrũme wa nĩwe ithe mama nĩwe ithe kweherio gĩko kĩu na njĩra ya igongona gũtigare o mama ũrĩa ũtakumanwo no kiugo ũithe kĩeherio nĩgetha no rĩu akĩmwĩta rĩ mwĩtaga atĩa ũyũ nĩwe ithe no rĩu igongona rĩu arĩmwĩtaga mama arĩtaga ithe mama rĩu arĩmwĩtaga mama tondũ nĩ tweheria harĩa no namwĩta mama rĩ ndũyũ ona gũkũ kũngĩacoka kwa mũrũ wa nyina na nyina arĩmwĩtaga mama na no owe ithe tondũ mama kuaga ngũbia igĩrĩ hĩndĩ ĩyo akuaga ya ũmama na agakua ya ũithe ĩno nĩyo arĩtanagio na ũmama ũrĩa na ũithe koguo na haha ũrakĩmwĩta baba rĩ na mama rĩ ciugo icio nĩ iraingĩrana wega no bata kũmenywo nĩ gwĩkwo ũndũ wa kweheria mbara ĩno yambĩtie kũrehe ikuũ na andũ matigakire nĩ tondũ ta rĩu angĩkirĩra hau akire mauga matigũkĩenda ũndũ ũngĩ ona tondũ ciana nĩona nĩ arakĩgĩa igakua rĩ auge rĩu ndakũgĩa ingĩ rĩ ũcio tiguo mũico ndũĩ no uge atĩrĩrĩ ndikũgĩa ingĩ tondũ ndagĩa nĩ irakua ndũrĩkĩtio rĩu ũgũkorwo we tondũ gĩko kĩrĩa kĩrĩ oho we rĩu nĩwe ũgũkorwo we haha ũkambĩte kuonio rũri rũrũ rwa ciana ici rĩu ũgũkorwo we nĩ ũgũkorerwo nginya mũtumia ũrĩa ũkũhikĩra mũtumia wa mũhaka gĩko gĩkĩ nawe ũrĩ oho ciana ici nacio irĩ oho koguo gũtirĩ hĩndĩ mũnyaka ũrĩ ho mũnyaka ũrĩgĩa gwekwo ũndũ wa gũtheria ũndũ ũyũ na nyũmba yao ũthukanĩri wa thakame weherio na ndũkanacoke gũtarwo kuo tondũ ũcio ũgũthiĩ ũguo ũmanine andũ maugaga atĩrĩrĩ tene maugaga harĩ kiugo kĩahũthagĩrwo tene gũkerwo atĩrĩrĩ
nä kä anjå na nä gä gå kä te kiugo kä rä a gä a kuga atä nä kå harå kana må harå kanä te gä gatå ma må thahä handå wa må tå rä må thahä tio nä thakame ä rä a rä theriai na njä ra ya igongona mwagä rä rwo nä må tå rä re tondå må gå tå ra må giä two kuma wana-inä wanyu nginya å kå rå-inä wanyu na må huke aiko nyamu tau nä kuona mbogo kä tå maga wone mbogo ä rä nene ndågakora mbogo ĩratukania mwana wayo na nyina nĩwe nĩ kĩkaga atĩ mbogo nyamũ ici cigwĩtwa mbogo rĩ yaciara ciana cia imwana rĩ ĩciare tũtume twaneneha ta tũngĩambia gwĩciria ũhoro wa nyina aya rĩ hũragwo nĩ ĩrĩa ĩrarĩ ithe igathiĩ mũno igethe rũru rũngĩ ikarute rũngĩ na kũndũ kũngĩ no ti rũrũ tondũ nĩ igũtukania mbegũ ici na itiendaga angĩkorwo nyamũ nĩ ireka ũguo rĩ cingĩthiĩ na mbere na gũtukana ũguo igũthiĩ itukanĩte na ũmenye ciambagia ũngĩthoma andũ na mũthũngũ mũgĩkũyũ ndarĩ mũthomu rĩ nĩoĩ atĩ genes ciatukana andũ nĩ kũnyiha manyihaga in size na igacoka ikanjia kũrehe kĩndũ gĩtagwo deformity mahĩndĩ kuhitana nä å ndå wa jini ici na ici mahä kuhitana maunäkage ta mä bebe ona shape ya kĩongo no one må ndå arorete na thutha na athiĩ na gũkũ ĩkĩgarũrũkanĩte maitho me kũndũ tondũ jini iria itirahota kũnyitana nĩ getha ciĩbome na mũthũngũ nĩ oĩ ũguo na mũgĩkũyũ ndoĩ ũguo na nĩ amenyete atĩ ti wega ũthukanĩri wa thakame aya ke tũtithie ro hanini ikara wĩ maitho nĩguo nerwo nĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power no raikara wĩ maitho nĩ getha ndũkahenywo nĩ tũrĩa nĩme andũ nĩ makoretwo magĩtembia tũrĩa nĩme tũkoretwo tũgĩũka tũgakũhenia atĩ we nĩ ũgwĩkĩrĩrwo thitima ĩrĩa ũra-apply-te mbeca ũkũrĩhio nini ũkerwo 3 phase ĩrĩa ũrendaga ũgwĩkĩrĩrwo maũndũ maingĩ andũ nĩ mahenetio ona andũ gũka nginya gwaku mũciĩ magĩtuaga nĩ akuma gwa Kenya Power mbere Kenya Power ndĩtũmaga andũ tukũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na emergency atĩ mũndũ arenda gũkwĩra atĩ nderwo ndare gũkũ gwaku nĩ Kenya Power ndare ngĩcũthĩrĩria thitima yaku kana nĩ ĩrakia wega cio nĩ mũkora watu akũrĩhĩra marĩhi gwa Kenya Power he pay bill iria njĩtĩkĩrĩku yes na nĩ ici ya kũrĩha bills nĩ 888 ya kũgũra tokens 88880 ĩna kũrĩha new connections 88889 na no hinya star 977 hash gũtiramakania kĩrĩa ũrarĩa kana nĩ ngima na thũkũma cabaci ona kana irio ingĩ o ciothe agĩrithia irio ciaku ũmũthĩ na Coca-Cola reke kĩrĩa gĩothe ũrĩrĩaga gĩkorwo kĩrĩ gĩa gũkũngũĩra na Coca-Cola kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩagĩrithia irio ciaku na Coca-Cola ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra ũrabatara o gũkorwo na logbook tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tũtiroraga CRB no tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinancaga 100% tũheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market Nairobi Tway Information House 3rd floor na Tway Mombasa Kitengela na Eastern Bypass Dimone 0719880883 website ne www.togetherasone.co.ke aya ke tũrĩkĩrĩrie na nĩ tũkũgĩte ũmũthĩ tũrenda kũrĩkĩrĩria na ciũria theri koguo thengio we ũratwĩkĩria kĩũria kaũndũ karĩa twĩire wiguĩte gagĩkũgia nĩ gatige gũkũgia rĩngĩ no tũrakũririkania kũingĩra thoko-inĩ nĩgetha thoko ĩno ũgũre kĩrĩa ũraigua nĩkĩo kwenda nĩ thoko ya mwanya haha nĩwe wĩtuagĩra bei ũkoiga kĩrĩa gĩ thoko-inĩ ũkwenda kũgũra mbeca cigana no waigua he mũndũ ũragũrire ng'ombe na aramĩgũra raithi gũkĩra ndoo ya gũkamĩra onawe no ũkorwo ũkĩgũra nduthi no ũkorwo ũkĩgũra macini ya gũthambia ngari kwĩna thimũ no ũkorwo nenda smartphone yes ndũkĩingĩre harĩa star 577 hash star 577 hash haya kĩũria gĩkĩ ndĩka nĩ tũkũhota gũcokia wega kĩrĩkĩrĩre no kĩa kũrĩkĩrĩra nĩ tũgagĩkua nginyagia next week kehutie tutuoneka no ndiĩka nĩ tũkũrĩkia no ũyũ aroiga atĩrĩrĩ mũnini rĩ arĩ o mwanake ũmwe thĩ rĩ nĩ eragĩra cũcũ wao nguo
akamwira cucu ningakugurira nguo ino ningakugurira nguo na cucu wao agikena muno agitheka na akiuga mwana wakwa ni agakingurira nguo ni mwana wa mwana ithikira mwita cucu of course no riri no uria mundu aragia form 3 mwana uria aragia kera cuwe na cuwe agagikena na cuwe agaturo igaga na acokagira undu ucio ati no wajirire nguo no ne wajirire nguo no wajirire nguo no wajirire no cuwe ri mwanake ona atari anagikinya mundu ngiruta wira ri cuwe agakua negwitwara nguo acha ona ne akiri kindu kiragambania muhuko na kiria kingi thito miari aroigaga na cuwe ne acoka yukia miari eno cuwe ndagithikwo na gikuo gitire plan ati agakua ri mwanake ndagiciragia cucu agigikua ngakorwo ndi manager ndagikua riu akoria atiriri kaundu gaka ri no gakorwo kena kiundu kibati gukorwo gikirorwo na kingirorwo atia tondu nie ni ndamwirire nguo na nguo ino ni atoire oigaga ni akenda kumikira no riu ni agikuire na ndiakimuneire ni we rira chocho werirwo nguo ino kwaria maragira makarikanira ni wachokiro gituika thire tondu no igwa nginya ni aretia riu ni yumire boko-ini ma mugi riu ni boko-ini ma mwitia tondu mwitia ni arauga nguo yakwa kandehera ri ika nguo yakwa karehere ni aingira moko-ini ma mwitia riu ona ngwenda tukinyie hau hau niho tukambiriria next week ira systematic ni kwandika ndeto iyo no woiga ino riu ni yumire moko-ini maku ni thire tondu cucu ni agiukirie ni tugakimenya agagika atia tondu cucu atanakiriho thire wake ni ahuruka ukijitwo ni muthigari ucio ciariho ri riu ndujititwo ni muthigari ujititwo ni OCS niguo mundu ngena kiroiga gukawe kuria tatia ni gutauko kiuria giki wega no gukawe ni atuirikaga kuria mwiri tu akihikite matware kindu tugetagia ng'ombe kana mburi imwe sijui nake ni akuire no riu ri kiburi giki me etetie ri ni kihana kari kira mahura bara na ni marori uria meguthondeka ndeto iyo niguo aya gwicira ni tugukinyia hau na nigetha tugagithie na mbere kiumia turorete icio hena ciuria nyingi muno he mundu wa guthire ithe na mwatoro ona kiuria kino tugakorwo tukiuria gwiciria turoria mamiki ati to ni akora ithe ni arahura nyina ciuria ki haha ni ciuria nyingi tacige ni tugacicokia next week tutanarikiriria ri ndakwira mihango yaku ndikarugame thie mucemanio waku na confidence ikama maundu maria wikaga ngothi yaku riu ni gwikorwo imenyereirwo wega ni maguta ma Sawa Lotion matigaga ngothi karite wega ina ugunyu ina ucangararu inyorokete mathaa 72 na ndakora no cagure soft glycerin ndodo wa ngothi kunyoroka no cagure Sawa Rich Cocoa Butter ndodo wa ngothi gutheuka arume nao mena men's cool burst na men's hydration boost ndodo wa ngothi fresh na ugunyu wa muthenya wi wothe muremi wa mahiu Kenagro ni tugwiciragia muno na riu ni undu wa mathina ni undu wa kugumirwo ni ngukuma iroboto na ngi Kenagro Suppliers Limited ni kurehire dawa iretwo Tick Deep ni dawa ya kuraga ngukuma nguhana thuya na ihuhagirwo mahiu-ini maku ma ng'ombe o undu umwe na kuria irakoma huthira Tick Deep mililita 20 hari lita 20 cia mai Tick Deep ironekana Groveti-ini ria hakuhi nawe guothe bururi-ini uhoro makiria hura 0708 736 ndugathenio ni nguha ringi huthira Tick Deep giboko kia nguha na tunyamu tuothe turia tugumagira mahiu maku ma ng'ombe kuma Kenagro Suppliers Limited aya ke turikio tune namba ya thimu na ihenya niguo nigetha maundu maya kugite matangitaukika haha mundu akurumirire niguo na mbere ya kurikia nyambe njugire muthuri gwitoka Marikio muthuri gwitwa Marikio ni muthuri wake murata wakwa kwa ni kia guthuthaya agathikwo Wednesday arakwire na accident nyumba yao itikire kuyumiriria o nginya hindi wengi ni na nije tako wacira wake boy ndahoya mutigo na thayo ngai areke tukacemania muthenya ucio ungi mugera kuhurira uhuragira wamba kuingira YouTube TikTok kaingira ka join ku ni ukungora kuo ngiaria maundu maingi
na waingira ku ninyonekaga Monday, Tuesday na Thursday kuria obici Roiro bypass. Namba ya thimu hurage ko ni mwitu etagwo Irimu uria njugaga wakihura ukimwarithio wega wakimunegenie nenie ngumonete thimu yo 0728 123 600 0728 123 600 muthuri gwitwo Mr. Kegoshi wa imirini akogeithia maira muthuri gwitwo Wakaba wa Ngoko. Asante sana. Aya tutano imagara agikone wirire guthie kuria Dubai kana Saudi Arabia kanyaga kuke haha kambuni ya Emajira ni rateithiriria andu kugia na mawira kuria UAE, Saudi Arabia na mabũrũri mangĩ ma Rũraya ni marandika andu aria mangiruta mawira ta magutwarithia andu thi taxi driver, mafundi ma welding cleaners, aruti wira mĩciĩ nĩo metagwo domestic workers na security guards, aruti wira wa mĩako construction workers na nurses na andu aria metagwo home care professionals na mawira mangĩ maingĩ. We urenda wira ni uretwo ugathie Kabete Polytechnic muthenya wa rũciũ Saturday mweri 21 February. Emajira maguteithagiria gwika application kuoya visa na ugateithĩrĩrio nginya hĩndĩ ĩrĩa ukambĩrĩria wira ũrĩhaga tu hĩndĩ ĩrĩa we warĩkia kuona wira. Ũhoro makĩria no wĩingĩre social media ciao kana ũhũre namba ya thimũ ya 0709 488 881 0709 488 881. No wega tuge ni wega ugatigĩrĩra no wa confirm na no warora information yothe ĩgiĩ ũhoro wa ũtwarani mawĩra nja wa bũrũri wa Kenya. Tigĩrĩra nĩ woria maũndũ marĩa magĩrĩire, ciũria iria ciagĩrĩire, na nĩ watigĩrĩra arĩa maragũtwara wĩra nja wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ arĩa metĩkĩrĩkĩte na makaheo rũtha rwa gwĩka ũguo nĩ thirikari. Koguo na tũgĩkwĩraga atĩ hena mawĩra me nja wa bũrũri wa Kenya, ũtigĩrĩre onawe wathiĩ ũhingũrĩtie maitho na ciũria iria ciagĩrĩire nĩcio woria. Kaithiĩ tumagare mathaa maitũ megũthira. John Wahianyo Paul nĩ njũĩ nĩ tigĩtwo nĩ mama wao na agathikwo mũthĩ actually. Etagwo Francis Kamau Wahianyo. Wahianyo pole sana. Mũkĩgĩa na komereria mũgĩthika mama wanyu mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ twomagara kwendithĩria thayũ na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio